Tuendelee ama tusiendelee? Kameme niona mashabiki makameme. Kameme TV Kameme TV Kameme. Haya ndira tugirire Rev Maina wa utisi aigue wega niguo oya guoko kondu na githito njegeke na kwina andu mena kiuiru ari ona mundu arugamite ciani tukiina atwiroire hata twi bica wara moto cio murore umwe wewe na uiru we una wilu hindi yo ne kuina turaina no ge no gukwirorera raka atia tondu andange mokaga handu makaigua ndahua ni kwirorera mamilioni maria mokite guku na ndarerigagirira oguo niguo mwira twi guku wona ategwika umenya ni ucio ndirari uhoro wake niguo uga twi guku umuthi na rucio noke aya guoko guo kwa Rev Maina Rev Maina Rev Maina Otisi bona geni wapisha kwena tajira mundu warikanga Nairobi mundu warikanga mundu wathirukaga Nairobi oh my niwe gomanĩtie andũ niwe bũrũri wothe Ngai amuheaga oguũrio nduga igũrũ kwĩ Ngai kanda ya kuma Mũrang'a ũrĩa waimire kwanyu tiguo gacoka ũmũthĩ tũka gũkũrathĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ikanga
rioka na ngari yake na nĩ ya milioni ĩmwe milioni 8 thikĩrĩria wega. Yes. Na ti ya mbere na ti ya kerĩ. Onawe twoka gũkwĩra kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ na korwo ndũrĩ wagĩkorwo okorwo ndũrĩ wagĩkorwo wĩnyitĩre kĩrathimo gĩkĩ kĩa Rev Maina. Ona ya nĩ ũgeka mũcemanio ta ũyũ okorwo wĩ mũhunjia okorwo wĩ mũbiacara nĩ ũgũtherema nĩ ũkũgĩa ngari gũtiramakania kũrĩa umĩte. Twĩ hamwe ona ni ndũgamĩte handĩ wa kĩhiũ mwĩrĩ kanda ya kĩhiũ mwĩrĩ kanda ya hũraga ngari mbaru na nĩ niĩ thaa ici mĩtambo yothe ĩno ya kameme ndĩngĩhingũrĩrwo haha Martin wa Janet ataingĩrĩte haha ndũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega gũtiramakania kũrĩa umĩte. Mwanake ũyũ twoka gũkwĩra atĩrĩrĩ tũtinaga gũkwĩra ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Amina. We ũthiaga na nduthi Ngai no akũhe ngari nene. We ũthiaga na tukutuku we no tware Prado. Amen. We ũthiaga na magũrũ no kuage na andũ na ngari yaku ndũhũrĩre Ngai ũcio rũhĩ rwega. Rĩu horera ũũ ndirenda mbĩarie ũũ ndiramenya thaa ici angĩtua kwarĩ nĩ gĩkeno kĩrĩa akenete tũngĩthiĩ nginya thaa thita tondũ ũguũrio ũrĩa enaguo ũmũthĩ kũrĩ na andũ mekũinũka marĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩno Kesha ndĩngĩrĩhĩrwo ngarama oro ũguo ĩrĩhĩirwo mamirioni ma mbeca na ĩrĩhĩirwo nĩ tondũ waku we na he kũndũ ũgũthiĩ. Rĩu rĩ uga mũndũ wa mwana thakarĩtio ũũ nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wa mũhumba. Atumia mwĩ gũkũ atumia matarĩ agĩkoro rĩu no ũkore ngĩta mũtumia wa Rev Maina haha ũkore mũndũ nĩ aimba ta mũrie waibake mũrie waibake waimba nini mũrie waibake haya ndenda mũtumia ũyũ mũtumia mũthaka mũtumia mwega oke atũnyite ũgeni thĩinĩ wa rwai wapi shangwe na vigeregere. Ayo microphone mũtumia ta ũyũ mũtumia ta ũyũ mũthaka ta ũyũ Ngai nĩ mwega. Karibu. Thank you. Yes. Amen. Ngai ndiye ũguo nĩ tondũ wa Ngai. Amen. Barikiweni sana. Njĩtagwo Esther Maina nĩ honokete na ngenda Mwathani. Nĩ ndakenio nĩ Ngai mũno nĩ tondũ wa ũguo mũkĩte. Nĩ ndiramenya mũkĩte na kwĩrutĩra kũnene na nĩ ndiramenya mũtikuma gũkũ moko matheri. Mwathani agocwo. Amen. Ndũngĩtatara waku o ũguo moko matheri. Nĩ ndiramenya Ngai witũ ena mũbango mwega igũrũ rĩ mũtũrĩre waku we. Mwathani agocwo nĩ tondũ nĩ ũtigire gĩtanda gĩaku. Nĩ ndamwĩra njĩtagwo Esther Maina na tũhunjagia harĩa ũtici. Na njuge wa mbere nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnduĩra mũthuri wakwa mũtungatĩri. Mwathani agocwo nĩ tondũ tumĩte kũraya nĩ tondũ wa Ngai. Korwo nĩ kwaragio ndĩrwo nĩ agatuĩka mũhunjia nĩ ingĩigiria ca. Mwathani agocwo no nĩ tondũ wa mĩbango ya Ngai na mĩbango ya Ngai ndĩhana ya mũndũ ũrĩa wamũrĩkia ambĩrĩria nĩonaga ta hatarĩ ũndũ harĩ. Mwathani agocwo nĩ tondũ arĩ mũndũ o ũguo. Mwathani agocwo Daudi arĩ mũndũ o ũguo erũru-inĩ. Mwathani agocwo na ariũ nyina mamwonaga ũguo no nĩ tondũ Ngai witũ akoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩ mũndũ na ndũkanamakio nĩ mũndũ gũkũnyarara nĩ tondũ ndoĩ rũciũ rwaku. Daudi akĩũraga Goliathu arĩ o kĩmwana kĩnini. Mwathani agocwo kũrĩ mũndũ wamwonete akamũnyarara ona ariũ nyina nĩ mamũnyororĩtie hĩndĩ ĩmwe agĩthita-inĩ nĩ tondũ nĩ athiĩte kũrora mũrũ wa nyina akĩũrio nĩ tondũ nĩ wakorwo akagwĩka atĩa na mũcene ũcio waku. Mwathani agocwo no we nĩ tondũ nĩ amenyaga we nĩwe ũĩ thĩinĩ wake nĩ amenyaga ena Ngai mũnene ndamarĩirie ndakwĩra na wanyũrũrio ndũkarie menya Ngai ũrĩa ũtungatagĩra no arĩ kuoya mũthenya ũmwe ingĩerirwo nĩ ingĩkarũgama haha nyonwo ndingĩetĩkirie. Mwathani agocwo no kũhĩtũkĩra guoko kwa Ngai na hinya wa Ngai nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai twendete mũno Rev Maina wa OTC nĩ atũtwaraga wega kũnyita microphone ĩno nĩwe ũndutĩte. Mwathani agocwo koguo nĩ wakwa wa kĩroho nĩ tondũ nĩwe ũtũmĩte nduĩke ũguo ndĩraria tene ndingĩaririe ũguo. Koguo nĩ ndĩrakenio nĩwe mũno na nĩ atũtwarĩte wega nake Ngai witũ agakorwo igũrũ ritũ agatũtwara wega. Ndamũkaribisha mũno na nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atuĩkĩte wega nĩ tũthomete OTC mĩaka over 10
years na tuthomagira hema-ini na Ngai witu no aturathimite ni tondu gukiriria kwa mundu Ngai witu ni amurathima twina kigongona tukuhingura na habari hore ikairuhiru wega turetha mana ha rugongo koguo mundu wothe wa bypass twi hakuhi tu almost kuhingura kanitha mwathani agocwo koguo anyita barabara no ukirora na Ruiru utakinyite o haha Kianda Nairobi River haha hetagwo Samata opposite turaka kanitha hau no tigetie hani koguo ni ndiramukaribisha muno nigetha tugwatanage tunyitanagire kuu thiini wa ritwa ria Jesu mwathani agocwo mutithio ka kanitha kuu kwina maundu manene oguo matini wanje ni tiga ha muthuri airikanga ona ni aremagwo ni kuhunia mwathani agocwo na ti uhoro wa kuga ati ni kwaria ndirearithia nigetha ndikurire kwi Ngai matu-ini woyanaga nawe mutumia kana muiritu wi haha ndukanamenere kanda kwaga mwathani agocwo ndukanamenere kanda kwaga ino kanda yakwa ko ni ndamimenire hindi yagite kuri hindi tari matini muthuri uyu wakwa ni okana mugate nuthu tukaria na mai na ndia mutigire ni tondu wa uguo rimwe akandora guo akanjiguira tha akanjuria ati mamu wanyu maigaga atia ngamukirira akanjira ni ngakuinukia na ngari ndaririkana ndarahonia ngamuhe maitho Ngai witu ririkana muthuri uyu ni tondu ni mundu uria ona ni aigua ena thina ngoro mwathani agocwo no ni ndamumagiria ngamwira iguru kwi Ngai mwathani agocwo na hindi anjirire ni ari ndora gicagi na ngari ngimukirira ngimurora ngimuiguira tha no ni atiriri ni atwarire na ngari mwathani agocwo twana tuikaririe yangi mone ciokaga koguo we ndugathethuke na ndukaeye we muire twi hau muthuri waku ndari kindu umiriria nake ndoi rucio rwake Ngai witu amurathimera mwike wega na mwike karibu sana wapi makofi mama kigongona ekuo kana ndari kuo ako sawa amwike ni kidore hau ni hega na reke ngwire andu ane maciarite ciana thaka reke ngwire tambai muke ando ta ciake na mutikagi ene ciana guciarwo tambai muke haha mutiuke haha ene guciara ciana thaka ni mwana mucio ucio ni murathime aya igwo kauga iwe ene andu kuria muthutha igwe asante okay hau riu ndirenda nigetha riu ni tuthiete kuigua haria ho ira ucio haria ho ni njui twina chairman wa kanitha ino uga twina chairman uga umuthe kanitha wa born again niguo uraiga guku kana ni maheni ni born again mushirika wothe wa born again guoko ayaya mukire inyuothe uga chairman nake ndimuonania haka no riu reke ngwire chairman nake ni mundu wa bata mena chairman ndi tiguo oya igwoko mugi arathimwo ni atunyiti ogeni na mundu ni mundu ikaraga na tumai na mai mau ige thi tondu ndahota kurihio advert ino nyito mige na haha haya uka haha mutumia wa chairman Bwana Yesu asifiwe ni murekenu ni nie ndetwo chairman na ni honokete Jesu ni mwathani Ngai akumio genete muno ni undu wa Ngai ni tondu wa guka kwanyu na ngaigua ngoro yakwa ekenete muno tutungataga rungu rwa maguta maya mwerwo ma Rev Maina Ngai akumio amen na nie ndingitwo haha njage kuga kiugo tiguo gutire kindu gia bata ta muthinjiri Ngai akumio we na muthinjiri Ngai wina kindu kimwe kia bata wigwateire Ngai akumio kwi mutumia wetagwo Hana Ngai akumio ahoete miaka mingi na ndari mwana Ngai akumio no ni habataraga tu muthinjiri Ngai arie kiugo niguo mutumia ucio egire mwana Ngai akumio koguo ngakena muno ni tondu nie ndina muthinjiri uria unjaragiriria na undutagira magongona aria undu uria ndirenda ukahinga Ngai akumio amen ndungata ya Ngai ni ngenetie muno na ni ngenaga ngitungata ndi rungu rwake njitagwo chairman kana James Mugai bio na dikire oguo ndeika wena mundu ona ni ndina mundu wakwa haha uri mundu wake ruri Ngai akumio thank you na oguo ndetwo chairman nake ekorire niwe secretary wa kigongona kiriku hau ni hega kiu
onake na kigeithie kanitha wa ungano uyu. Haya, second. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wa mbere ndina gikeno kiingi muno ni ndirarigwo ingiambia atia ni tondu wa Ngai na Martin ngwira nie ni ngwendete muno ni tondu thiini wa kigongona giki ni utumaga tu twambararie Ngai thiini wa mitambo ino ya kameme na tugatia kameme muno. Mwathani arogocwo. Na nie njitagwo Rahabu Wanjiru wa muthurito wa Mungai na nie thiini wa kigongona giki ngithungataga ndi secretary na tuti uria gwathire koguo mutikorie ciuri icio no gwikora twekorie tugitungatira Ngai uguo. Mwathani arogocwo. Morie Ngai. Tutungataga twi rungu rwa Rev Maina wa OTC na kiu nikio kindu kiria kingenagia muno thiini wa muturire wakwa no gukorwo ndi rungu rwa maguta maya. Ngai witu amurathime na mwe karibu muno na riria tukuhingura kanitha haha tondu twina kanitha munene muno inyuothe andu arwai turithomaga kuu. Ngai witu amurathime. Hore andu acio rohero wega kanitha ucio wa born again. Rekei ndimwire andu arwai muri aririkane. Bwana asifiwe. Arwai muri okuo muri aririkane rwai ndungata ino ya Ngai kanitha wa born again. Ni muona barabara-ini ino haha o haha the bypass o hau hena kanitha mwega muno wa ngorofa ire ucio ngi wa ngorofa na ni wa kurinu hamwe na andu kama kanitha wa born again wakite kanitha wa milioni 70 andu hurire kanitha wa born again ruhiru wega na mweri weyo ire ucio ngi mweri weyo koja guoko kondo mweri weyo turoka kuhingura kanitha uriku ucio na kamwire tuhingurite kanitha ucio ni turoka crusade ha maita ta mana. Andu hurire kanitha wa born again ruhiru wega uga na tondu ndirenda gwita munabii uria wina kioneki giki Friday iri ingi tiga ino iriga iri ingi hari na munabii ria ndamwitire haria kameme-ini muhunjia Rev Maina wa OTC urathi uria arathire ndungata ino ni ya mwanya muno ndatukanie nao tugibanga Kesha ino akinjira Martin na tondu abanga Kesha ino Januari Ngai anjira ni gukura ngimuria Januari ri kuroira atia na nie njui Januari gukiarario tareke kwire muthenya onga twatigana mbura ya thandanire ya mbembe oka gwa kameme ngimwira mundu nie ndireciria Januari ni kwara gwika atia hore ndungata ya Ngai to ni munabii waragia oro wa maroka higa riu kameme-ini he kiugo aririe na he mundu wa Ngai araheherera haka njira aimite kuraihu muno ndanamenya ndaranjira ritwa riake torwo nake ndaramumenya ni thimu amuhurire apostle etagwo apostle aimite kunene muno ni ngwenda kumuheka mweke gaka ndagika imwe tu ona apostle ndaramurikana ritwa no aimire kuraihu muno ni tondu wa kuigua unabii uria aririe ni tondu wa kuigua ciugo iria aririe aima kundu kuraihu muno riu uremenya umire kuraihu na we apostle ukahaha ukahaha umire kuraihu ni tondu na wamuoneire kameme na ndungata ya Ngai Rev Maina ndararirikana ritwa riaku ukahaha ta hore ndungata ya Ngai rohiru wega eku mutimuhore ine ni kanda nini u na ni hayo microphone tatwira umite ku. Bwana asifiwe. Haleluya. Njitagwo Apostle Murai na nyumite mwena wa Namaga na ni waigua kuria imite ati imite ku na giuma Namaga pastor riria ngirire kameme ni ahunjirie na ndari gitanda-ini gia thibitari ndatahikaga thakame haiya na yari answers. Bwana asifiwe. Na riria arekereirie uhonanio nie ngigua nda yakwa yatuika rimwe na nie kuma hindi iyo thaici ndiraria ngina ngirini na ndiraria ngina ngirini. Oh my. Na ngiuma Namaga bisofu uria ngoragwo nake anjira ngoro nguka guku ni kundugamia kanitha-ini wake tondu ati we ongoro ndari na hinya wa kuhonania ni kundugamia kanitha-ini gwake na ni ndamwira hatire na thina uria kuguthi na mbere
na muthenya wa Monday no eroka aranjirite ni ekundwara studio kuruta nyimbo ciakwa na akanzo ngina horo ucio na ndatunywo ngina indo cia nyumba ciothe ni undu wa kuraha magega ma Ngai ma kuhona uguo ukamake Ngai ni eguka na nituge Ngai ni andutite kunene. Amen. Ndirahurira pastor thimu na ndiramwira ni nguka ona ngoro kuguthia atia no nguka gikaro giki. Amen. Ona ndaingatwo kanitha nguka haha bomaga guku ona na manga no tuhingure born again no hunjie ukire apostle we kana ni atia mundu wa Ngai ndangihingiririo neke andu a Ngai mathie na mareko mathie kana ni atia na mundu ahona ni aho na akaria wira wema mundu ra watuma ahona ni kigo kia mundu uriku ta murie waibaki. Thank you mundu wa Ngai na ona mundu wa Ngai anjiriria atiriri muhunjia umenye undu ndiroka he maundu bishop wakwa aranugamagira ma nyumba riu aratunjiro service ya nyumba na indo iria ciari kwa iraruto riu kinya ndari gwa gucoka no mundu wa Ngai ngumurihira nyumba mwaka uyu na ndi thibitari he mbica ndumeire pastor icio ndari thibitari na ndacoka thibitari ringi ngirwo kironda kiria ndirari nakio gitire ho ringi na ninyendete ndamionire kiria ndonire thimu-ini ya mundu ungi ewodio nake ngimwira tondu kigo kiu ndaigua nie ni nguhona muthenya wa umuthi na riria akinjira wina ma ngimwira ndukareke ngina tabarire we rithira na wow ni kuri Ngai uhonanagia ndungata iyo ni arihirwo nyumba mwaka mugima. Bwana asifiwe. Amen. Hurira Ngai ruhi rwega umuthi twoka kuga kuri mirango irahinguka thiini wa ritwa ria Jesu onawe ugite na kihingo gikuhingiriirie gikagiria uthie na mbere umuthi turahingura kihingo kiu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu maturaga meihingo mahingagiriria andu ndoka gukwira atiriri kwi kihingo kirahinguka oya guoko na iguru uga niguo riu ndirenda nigetha tuhunjirio uga nigetha tuhunjirio na mundu ugwitwo Martin wa Janet angigiuka guku na mundu wake nage kumutamburithi ti uru ni mukwenda kuona nyarari yakwa thaka haya ni okenda gike mwe second imwe geithanie second imwe wapi makofi sanje onake aigire no nginya oke Kesha ya Rev Maina wa OTC ini wow na mwake na mokori no ndari nyenje mutiona ano muigi
agocwo mwathani agocwo ringi kanitha muriega tuko wa umuthi nie ndi mwega muno njitagwo Biti wa Maitha nie ndi mutumia ndi muciari na ndi muhuri wa biacara kadeno niyo my bay ciana twina nyingi ndikumutarira tondu no turenda kuongerera ingi na nyingi na nidakena muno ni guka guku utuko wa umuthi ni ngumu sana niende mahali usiku no umuthi hurire muthuri uyu ndamwira umuthi Kesha yo murathi no nginya njuke ona kungithia ati ona korwo ni tukurirwo no nginya njuke no ndu uria urangenia ni ati riu rwai ni gucenjia Rev Maina ni ndiramenya riu rwai ni gucenjia riu andu aya wa mahunjeria Ngai riu ni makuona Ngai because that is the only thing riu mwetereire guku etiguo Ngai witu ni akumwika maundu mega o uguo muthi mwate toro wanyu moka haha inywe ni nyumoka kwirahira maundu maria mega etiguo Ngai witu amwike wega na murathime na mukiriririe o nginya turikie. Amen. Thank you. Wapi makofi. Haya, horei mundu wakorwo iri wega. Asante. Niki mwanake uri uragithekerera uguo. Arajiko hau ni sawa. Asante. Now, ndungata cia Ngai ni nyingi muno ndiraciona haha. Na ndungata ici ciothe ciukite ni tondu wa kunyitirira Rev Maina wa OTC. Horei ndungata ciothe ciukite ruhi rwega haha. Ndira mutige guikara thi rugama yo rugo muikarite rugama yo uguo itia guikara thi we wina giti ni njui aboti uikara thi wagicamba guku mutumia na nyendete tago wagicamba guku wagicamba mwathani akumio horei mutumia ucio ruhi rwega ucio ni bona ageni na ni mubona ageni na ni bona ageni nio mainaga ithuĩ twĩtaga nding'ũri ici na kanitha ĩno twaigire kaima haya oyai moko na igũrũ ũguo oyai moko na igũrũ ndĩra mũrorerie ndungata ici cia Ngai nĩ muona ciĩ thaka haha ndungata ciĩna maguta ndĩrona ma bishop ma reverend ma apostle ugai marathimwo uga mathereme ni tondu wa kunyitirira ndungata ya Ngai ugai marathiĩ na mbere na kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa asante sana no ndera twete moko maitũ na igũrũ ũguo oyai guoko gwanyu na igũrũ ũguo twambe tũhũrĩre producer witũ ndĩrona haha ũrĩa tũhũragĩra nyĩmbo tũgakena mũndũ nyitĩrĩire Rev Maina wa OTC na njĩra nene mũno akamwe platform ciake ari ũhoro wa Ngai nake ti ũngĩ etagwo Dede Record. Wapi makofi ya Dede Record? Asante. Rugama na igũrũ ai horei mũthuri uka kamwe Dede Maina wĩkei ũguo ĩno kanda mũramĩona ugai arathimwo. Asante. Rugama mundu mũramwona nyĩmbo ciakwa ciothe Daudi na Jonathani harĩa ithuĩ tumĩte na nyĩmbo nyingĩ nginya cia Mũigai wa Njoroge Lois Kim na mũndũ ũgwĩtwo wa Kabura Joseph ũyũ ahũraga hiti ugai arathimwo. Tugeithie Dede. Murega rĩngĩ njĩtagwo Sami Gitonga otogwo igwa Martin akiwa ngoragwo ndi producer wa music na studio yako ona ndĩrĩ kũraihu ĩrĩ haha shule no stage ya shule haha Rugogo haha ũguo hau niho ngoragwo nĩ hũragĩra andũ music nĩ kumoka kũinĩra akina Ben Githae akina Lois Kim andũ acio othe so wewe hau na no ũkorwo na kĩheo no ũnjethe harĩa Rugogo ĩtigwo then twina platform tũrahingũrire ya YouTube na no nyende mu subscribe nyamũ ĩyo tondũ gũkũ nĩ kuo ndungata ĩno ya Ngai yũkaga kũhunjia nĩ muonaga Maina TV-inĩ YouTube-inĩ akoragwo mitambo-inĩ itũ ĩtagwo Sami Gitonga TV so akorwo wĩ hau na wĩna thimũ tafadhali no tũhoe ũsubscribe nĩgetha mũthuri ũyũ akĩruta ndũmĩrĩri iria akoragwo akĩaria ciothe no ũthiĩ ũcione hau tondũ nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno nginya mbura ĩno ĩraura mweri ũyũ wa Januari no ararĩtie hau nĩ arĩtie ũhoro wa mĩtino akĩhoera mĩtino yarĩ yoneke December akĩmĩhoera na gũtinoneka mĩtino mĩingĩ tigwo so mũngĩenda kũmũthikĩrĩria no ndĩmũhoe mũsubscribe Sami Gitonga TV niguo mukaigwa uria arauga itigwo
Ngai amurathime. Wapi makofi ya Sami Kitonga. Now, nda tuigua ndumiriri ya Ngai iria tutumite tugomane ithuothe andu ngiri na ngiri na angi maratwirorera kuma Kameme TV andu mamilioni na mamilioni. Program ino ndingirihwo yuke haha oguo tuhu hena kiria gitumite mbeca ici cirihwo no mbere ya maundu mau mothe ndirenda ndungata ya Ngai ndungata Ngai amihete hinya no unabii mwega yuke ihoe na ihoya rimwe nigetha coke tukaribishie ndungata ya Ngai Rev Maina wa OTC nake tiungi ni Reverend Mwangi Sakayo. Wapi makofi ya Reverend Mwangi Sakayo? Asante sana. Asante. Hallelujah. Toya guoko iguru guo. Mwathani arogocwo. Kinya kuria thutha ya guoko iguru guo, oya moko mothe iguru guo. Hallelujah. Kumbe no mumire githemba kiu. Ni mweherereirie kuigua kiugo kia Ngai. Ni mweherereirie kurathimwo ni Jehova. Mwaka uyu ni ukwenda kurathirwo maundu mega. Tukianjĩrĩria-inĩ kia mwaka. Happy New Year. Happy New Year. Thengio muno makiria nyambe njoe mweke umatini ni tondu wa kuhe kanya gaka nigetha ndambure ndungata ya Ngai na njoke kumurehe haha nigetha tuhe kiugo kia Ngai. Maandiko ma Ngai maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ wa tene wa kerĩ 20:20 mũngĩgetĩkia ciugo cia anabii na inyuĩ nĩ mũgatũũra mũno na nĩ mũkagacĩra. Andũ aya metereire kũigua kiugo kĩrĩa ũkũmahe, andũ aya metereire kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkũrekereria, andũ aya metereire kũigua kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ũndũ ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngamenya nĩ atĩ ũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũhunjia kwĩna mũrango wa mũndũ wĩ haha ũgũtuĩka wa kũhingũka. Mwaka ũyũ wa 2024 twagũtangathĩra mwaka ũyũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai nĩ egũtũma ũgĩe. Oya guoko igũrũ uga nĩ ũkũgĩa. Tangatha na rũrĩmĩ uga nĩ ngũgĩa. Kĩrĩa wĩriragĩria uga nĩ ngũgĩa. Na rĩu gwa gĩtĩo kĩnene woete moko igũrũ. Ndungata cia Ngai tũrũgamĩte nĩgetha tũtĩe maguta. Ngwenda tũingĩrie mũthĩnjĩri Ngai mũnabii wa Ngai nĩgetha tũhe ndũmĩrĩri. Oya moko maku na igũrũ ũguo, oya moko maiku na igũrũ ũguo, nĩ tondũ ndungata nĩ ĩgũtũrathĩra. And now thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai ndĩrenda kũmũrehera ndungata ya Ngai ĩtagwo Reverend Maina wa OTC. Wapisha twena vigeregere, wapisha twena vigeregere, wapisha twena vigeregere, wapisha twena vigeregere. Amen. Oya guoko igũrũ tũhoe, oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe. Mwathani wanahũthĩra ndungata ĩno kwarĩria bũrũri, mũhũthĩrwo mũthĩ gũtwarĩria ona kwarĩria bũrũri. Arĩa othe maratũrora me mĩciĩ metereire kũigua kuma kũrĩ we. Kĩrĩa twathana nĩ atĩ igũrũ rĩhingũke naguo mũgambo waku Ngai warie. Ũrĩa wanamũhũthĩra ona ũmũthĩ mũhũthĩre. Ũrĩa wanahũthĩra maguta marĩa ũteithĩtie Ngai ona ũmũthĩ mahũthĩre. Tũrũrũnganĩte kĩwanja gĩkĩ tondũ nĩ tũgũtĩĩte we nĩwe Ngai witũ na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ũmũthĩ akũma ndaimono cia mĩrimũ andũ mahone. Ũmũthĩ akũma ihingo ciothe cia thĩna ciothe ihingũke. Nĩ twetĩkĩria maguta maya mathamake itũũra rĩrĩ. Nĩ twetĩkĩria maguta maya matũrathime. Nĩ twetĩkĩria maguta maya marĩrie bũrũri. Nĩ twetĩkĩria maguta maya matangathe. Nĩ twetĩkĩria mũgambo wake wĩiguĩke bũrũri wa Kenya. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtuge ameni. Oya guoko igũrũ uga ameni. Oya guoko igũrũ uga ameni. Nyitithania moko maku ũrĩra ndungata ya Ngai rũhĩ rwega. Karibu sana mtumishi na utunene. Ngai akũhũthĩre. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njĩkogwo nĩ ũndũ wa Mwathani Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Hamarĩtwa njĩtagwo Reverend Maina wa OTC na ndĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai. Njoke njuge nĩ ngenete mũno nĩ tondũ ũrĩa mwĩyumĩrĩtie
Ngai wa moyo aromurathima. Njokie ngatho nĩ tondũ wa Kameme TV gũkorwo me hamwe na ithuĩ. Ngai aromarathima. Njokie ngatho nĩ ahunjia arĩa mokĩte, Archbishop, mabishop, reverend, mapastors na athuri othe a kanitha. Ngai aromurathima nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Aini arĩa matũcongoreitie, aini aingĩ mũno tũtongoretio nĩ Hece Ndung'u, tũramwone haha, onake Ngai aromurathima, na twĩna aini aingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ megũtũinĩra. Etiguo itanaiga ũndũ o wothe, he kairĩtu gakwa getagwo Anastasia Ngeha, twekire mahoya kũrĩa KICC, gakĩhoya mũno, gekĩrĩte nguo ya ngunia. Kuma hĩndĩ ĩyo ndũraga Martin hũragĩrwo thimũ nĩ andũ, nĩ tondũ mwana ũyũ nĩ arĩrĩire bũrũri mũno hĩndĩ ĩrĩa kũratũrĩte maandamano. Ngai aigĩte tũthiĩ twĩke mahoya KICC, mahoya maandamano marũgame. Maandamano matirũgamĩte nĩ tondũ ũrĩa gwathire kwarĩrĩrio, marũgamire tondũ ũrĩa twehumbire nguo cia makunia taũni tũgĩthaitha Mwathani akĩigua. Na nĩkĩo tũkĩte haha tũthaithe Ngai nĩ ũndũ wa mathĩna maku na wĩtĩkie Ngai nĩ ekũigua. Rekei gatũgeithie, tiguo geithia andũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Anastasia Wairimo, na nimesikia vizuri sana kwa moyo wangu kusikia nyinyi wote mmekuja hapa na mjenda kulala, mmekuja kusifu Mungu hapa. Niko na furaha kwa moyo wangu sana. Na asante ninyi wote kuja, na Mungu awabariki. Na babangu ametoka pali pengi sana. Nimefika hapa. Nimesoma kuanzia mtoto na nimefika hapa. Na hakuna mtu mwingine amenifikisha hapa na ni Mungu. Nasikia furaha moyoni wangu. Asante ninyi wote kukuja, na Mungu awabariki. Na babangu, sio babangu peke yake, na ni babangu wa kiroho. Na ataishi hivyo forever and ever. Hakuna mtu anaweza change that. Babangu ataishi babangu, na hakuna mtu anaweza change that. Mungu nakuja mbele zako nikisema, naomba tu usiweni tuanishe na babangu. Akwe babangu na akwe babangu forever. Akwe babangu wa kiroho, akwe babangu hadi siku ndaenda kufa. Mimi bado nakuwa nikitumikia Mungu. Ni maisha yangu nashinda nikiomba. Watu wakatae ama waitikie. Hata nikiomba peke yangu bado mimi nasifu Mungu. Hata nikienda na magunia tena KICC nitaomba sana. Na nitaomba before. Hivyo vile niliomba, naomba vizuri hata kushinda hivyo, na Mungu wake atusikie. Tuko na mashida kwa nchi yetu na Mungu atayapona. Ninyi wote muombe. Muombe kabisa hadi Mungu atusikie. Tusikie na muombe kabisa. Amen. Haiko ina hago ikara thĩ no ikare. Haiko ndũkĩrĩ ũrũgame o hau ũkĩrĩ. Na Ngai nĩ kũmũrathima. Na arĩa mekũnene kũrĩa mataroneka mũtigucagucie itĩ haha ũguo theri-inĩ tũmuone wega. Mutinĩro mũcoke thutha, rũgamĩrai o hau. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndiũ ingiuga atĩa, nĩ ngenaga nĩ kana kau tondũ mwana ũyũ ndagĩire na mwĩhĩtwa nake atarĩ aciaro, ona tũtoĩ kana nĩ tũkagĩa mwana ũyũ. Ngĩgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai, ngĩmwĩra maũndũ marĩa nyendaga, na ngĩra Ngai mwana ũrĩa ũkũhe ihinda-inĩ rĩrĩ, ũhe mwana wĩna kĩheo kĩa mwanya. Ihoya rĩakwa na kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, Ngai nĩ ahingirie, na niĩ ngiuga nĩ ngũruta wĩra wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndĩrakũhunjĩria haha, tũhunjagĩria harĩa town, harĩa stage-inĩ ya Mũrang'a, hau hakoragwo na kanitha kwa hema nene, nĩho tũhunjagĩria. Na nĩ tũrĩ na kanitha ũngĩambata haha rũgongo, woe gatukutuku haha, ũrĩhe kĩbaũ, umĩre stage ĩtagwo Samata, kana harĩa St. Joseph, umĩre hau
hare hakona maskirebu ma marori maingi wi hau ni ukuona kanitha urako hare mbere kanitha munene wa ngoroba ucio toigwa tugitangathiro ni mundu ugwitwo Martin na ndio ni kiendi kanitha ucio ni tuthondekete kinyo korwo wi yaha andu makorwo makiona ndio ni kikugiire na ndiri nawe Wambai wa Njora urore handu hau ukunjiraga utigirire ni haikara ore hagiriire na hangia kuigara guikara ore hagiriire ukanjira nigetha tuhathondeke na Martin. Kanitha ucio ni njui ni tukuhingura na ihenya ni tugukorwo tugitangatha kameme tukauhingura na kameme na tugatangatha uguo turatangathaga Kesha koguo ni mukamenya undu ucio ungi ni njui ni njaritie maundu maingi muno ma bururi wa Kenya amwe magetikia na amwe makoma ngoro na riu onare momite ngoro ona andu a boda boda to ni ndamaheaga uhoro muno uria gugaikara riu muthi unio manjitaga makanjira ni mamutungatiri no watwirite no ni njui ati Ngai witu ni akuhonia bururi uga ameni. Njoke njuge uyu urona agikwariria haha Martin twamenyanire twi makanga mundu uyu aikanga ria Kiambu na ni ndari ikanga ya industry area na tiga riu makanga marihagwo ngiri na makaiya meri akainuka na ngiri na meri itwe twarihagwo ciringi 300 tibatatu 150 ndereba ni warihagwo 3 na ni twarutaga wira na Ngai witu agitunyitirira tugakinya haha na Martin ne gwendete muno to ni unyitagirira kanitha witu na hindi ya ndanjire kuneana ndumiriri cia bururi andu aingi ni mamakaga na magetigira kunjita media itikahingo ni thirikari ni tondu waria njaragia na ningiuga ngwaria media ciothe nawe Martin ukigia no saba ukijita kameme ngiuka ngiheana ndumiriri ugituma menyekane bururi uyu na mabururi ma nanja Ngai arokurathima na nigio twamenyanite twi makanga undu ucio ungi utari wamenya mundu uroka kumwariria haha witagwo Rev Maina wa UTC nie ndereiro nyumba ya nyeki thutha kurerwo nyumba ya nyeki ni twari na thina muingi muno na ni twararagira na ni ndonaga kinya irio iria turaria itiraigana ngiona ni wega to tutirahuna nie njeherere ciana citu thie na kuu nie ngehangie nigetha ciana iriage ikahuna ndioimire ni kwenda na riria ndeherire Martin ndathire ngituika cukura kuria Murang'a town no rekei ndimwire iguru ni kuri Ngai kana wi cukura wi kindu Ngai akoigeire gutiramakania kana wi ikanga mbia iria twarihagwo hindi iyo Martin ndina magutire kindu ungirugamia wagurire no muthenya wa umuthi ni tondu wa gutungatira Ngai ni kuri maundu turugamagia twikite no muthi ni njui ni muracenjerio muturire ati ni muraririo ni mundu wari cukura agitwika ikanga agikua maratathi maria twaharukagia haguoko karatathi karia ka black twakaguraga thumuni tugakendia ciringi na ndahotaga guthukuma ngona gia kuria twendagia ciringi imwe koguo faida yari thumuni na we ni urona faida kinya ya ngiri no thumuni ni ya nginyukithiria ikinya onawe kiu wonaga no gigukinyukithia ikinya na Ngai ni agugutwara kunene riu nigetha tuingire kiugo-ini na ndenda na gicigi gikorwo kihariria nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega. Bwana Yesu asifiwe. Andu aria othe Martin matwiroreire tondu ni aingira utingihota kumageithia nie no nyambire kugeithia baba aria ukuria Murang'a tondu anjiraga waingira mitambo-ini ugeithagio nyukwa ndugeithagia anjirire uguo ndi muhunjia yo geithagio nyukwa riu irungu wa ngahu baba witu nyendete muno ndakugeithia oya guoko hau mwina maitu muthoni we maitu horero hau umuthi ni baba aniko wi kuria Murang'a aniko Jamboya mugeithike tata Nyambura kuria Gikandu geithika inyuothe na kumagia na hau njitikiria ijaria kiugo kia Ngai. Amen. Ndenda gukwira atiriri uria waimire kwanyu tiguo gacoka no imire andu maguthinikanĩtie no imire wi muthini ona angĩ maimire kwao magĩũka macuhĩrĩire ngari magĩkinya Nairobi nĩ kũrĩ andũ makũrutire gĩcagi kwanyu magĩkwĩra twathi Nairobi ngakuonia ũrĩa ũrĩkaga no mwakinya magĩgwĩka matharau
no ndenda gukwira atiriri uria wokire tiguo ugacoka tondu iguru ni kuri Ngai wikaga maundu manene maria matangihoteteka ni mundu wa thi ukagicigi mafuku mau gwikiriire hau ni mo ndirenda guthie namo uguo ndakwira uruge ukaruga tondu wi mundu mugi na ndigukwira mugunyi thoma asa mutungatiri gakwira thoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndenda twarie uhoro wa mutumia wakwireiro ni muthuri wake. Hindi ria mundu akwiro ni ari ruo, no mundu utari wakwiro ndamenyaga ruo rwa gukwiro. Bwana Yesu asifiwe. Ene turanyitana. Ndungimenya ruo rwa gukwiro. Mutumia uyu riria akwireiro thutha wa kahinda oro kanini ciana ciake igiri ciikuria githaka-ini ugameni ciana ciake cigana mari githaka-ini itona mathiete kureithia kana maundu maria mekaga magicogothana na hindi ria manjariirie mbara gutiari andu amari hakuhi mangiairanirie. Mwana umwe akigutha uria ungi akimugutha uru agikua. Mutumia na kirero kia mbere mutungatiri kia gukwirwo ni muthuri acoka agia na kirero kingi mwangi wa Zakayo mutungatiri wakwa gia gukwirwo ni mwana wake na ndanoragwo ni mikora oragwo no mwana wake na riu mutumia uyu ndari oya mwana uyu ningi aiga tondu wamuraga negukuraga ndangiamuoire amutware njera tondu ndari na mwana ungi na niangiendire mbeu ya muthuriwe icoke. Ni muranyita. Haleluya. Riu ndoka kwariria mundu wina ruo, mundu wanakwiro, mundu biashara yake ikuite, mundu kiriko giake gikuite, mundu ukinyite handu akenyarara ni tondu ringi kinya ni wageire ciana ria wageire twana twene tutatutuna muthuri akiaga bata waku no ndoka gukwira muthenya wa umuthi kiria giakuire ni kiragiuka utuku wa umuthi kiria giaku giakuire ni gikuriuka na kuri andu morageiro gikeno na kuri andu morageiro biashara kuri andu morageiro kihiko na kuri andu matari thayo no utuku wa umuthi ndaiga muthenya wa umuthi Ngai aromuhe thayo mukiuma Kesha-ini ino Ngai aromutua itonga tiga kumakane biashara iria yathirire kwina biashara ingi Ngai akuhaririirie angikorwo ni ugwitikira guikara ta Ngai. Wagicamba itu ni uraigua wagicamba njikeia guku ni araigua mamu itu Ngai akurathime. Haleluya. Ndoingira ibuku-ini. Thank you. Reke tuthome ibuku ria Ngai oria kuonetie ugathie na uria ukumuthomera etagwo Reverend Gicigi wa Hemani wa kiungano kia AIPCA. Bwana asifiwe. Kei tuigua ciugo cia mutungatiri witu munabii iria ateithĩtio ni Ngai. Tuguthoma thiini wa Samuel wa keri 14 na tukurutia raini ya 4. Aria mena cia githungu etagwo 2 Samuel chapter number 14 verse number 4 na nituguthoma. Na riri hindi ria mundu wanja ucio wa Tekoa aririe na muthamaki ri ni kwiguithia eguithirie agiturumithia uthiuthi akimwenyihiria akiuga muthamaki uyu ndeithia. Nake muthamaki akimuria atiriri kai wina kiha giaki nake agicokia atiri titharu ndi mundu wanja wa ndigwa na muthuri wakwa ni akuite na nie ndungata yaku mundu wanja ndirai na ariu eri nao marogitanira githaka-ini na haraga mundu ona umwe wa kumateithurana na riri umwe wao aragutha uria ungi aramuraga na atiriri andu othe a nyumba itu nimarahukite manjukirire nie ndungata yaku ya mundu wanja makoiga atiri niana mundu ucio uragite muru wa nyina tumurage ni undu ni arutite muru wa nyina muoyo niguo onake ucio mugai tumunine
no mangĩgĩka ũguo rĩ nĩ ta mahoria ikara rĩakwa rĩrĩa rĩtigarĩte. Ugameni. Jehova Ngai itho mwathani witũ Jesu Kristo. O toguo kiugo gĩaku gĩatwarĩria mwathani. Ndahoya roho waku mũtheru etĩkĩre kũhũthĩra. Nĩgetha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa ngaĩre andũ aya mwathani na gĩtuĩke ũteithio kũrĩ o. Ũguo nĩguo ndahoya. Tondũ nĩnjũĩ nĩgĩkũmohora na nĩgĩkũmakinyũkithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twetĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũtumia ũyũ arĩ wa ndigwa na nĩ akorwo nĩ ruo rwa mbere acoka akorwo nĩ ruo rwa kerĩ. Rĩu ningĩ gũthũkia mũno handũ athuri a itũũra na nyũmba 10 mathi matare mũtumia ũrĩa na mamũmĩrĩrie. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ kwanja andũ ao. Koguo andũ ao nĩ kuuga atĩrĩrĩ andũ a nyũmba yao na andũ a itũũra na nyũmba 10 na tũthuri tũngĩ twathiaga tũtirimĩte nĩ tũtũciraga itũũra tũkĩũngana tũkĩaga anja ya gũteithia mũtumia makiuga mũndũ ũrĩa wĩkĩte gĩko kĩu we mũtumia ũyũ wagĩrĩirwo ũtũrehere nĩgetha tũmũrage. Andũ acio nĩ maga anja na githĩ matiaga anja? Nĩ maga. Ta imagine andũ anyu. Koguo nĩo mathiaga gũtindĩkĩrĩria tũthuri twa itũũra. Nĩ athire. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ gũtiramakania nĩ andũ aigana mananyitana nĩ tondũ wa mũtũũrĩre waku. Gũtiramakania nĩ andũ aigana manathiũrũrũka nyũmba yaku ũtukũ matarĩ nguo. Gũtiramakania nĩ andũ aigana magũthiĩrĩire wĩra ũrĩa ũrutaga tiguo ũthomeire. Tondũ nĩ kũrĩ andũ manyitanire amwe nĩ a nyũmba yanyu angĩ nĩ arata angĩ nĩ a itũũra makĩona mwanake ũyũ makiona mũirĩtu ũyũ ena njata ya gũtherema nao makĩikia ciugo makiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgatherema. Na niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ona mangĩnyitana ona marũrũngane ũtukũ ũmũthĩ twoiga atĩrĩrĩ harĩa makuoheirie nĩgetha makũnine matigũkuona tondũ nĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa Ngai arĩkũhonokagĩria marĩgwetagĩrĩra mwena wa rũgongo Ngai agakũhonokeria wa kĩanda. Hallelujah. Hallelujah. Reke ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wokire akĩhũthĩra mũirĩtu waku na nĩguo mũirĩtu arĩ mũthaka akĩmũne ciana agĩcoka akĩũra. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Ciana icio ciateirwo mũthuri ũcio nĩ kũmetha mũthenya ũmwe matuĩkĩte gavana matuĩkĩte minista matuĩkĩte mandagĩtarĩ matuĩkĩte mapiloti ma ndege. Na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ gĩthomo kĩrĩa ũthomeire ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokũgeria kĩrathimo-inĩ gĩa gĩthomo kĩu. Na arĩa tũtathomire mũno tani na matini tũtiathomire mũno no nĩ ngenaga twĩna matini okorwo kũrĩ ũndũ ũtangĩtũhĩngĩca nĩ ithabu gũkũ gĩ no tũhĩngĩce hanini no ithabu rĩa mbia rĩu ndũgĩtũhĩngĩca. Bwana Yesu asifiwe. Na reke ngwĩre gũtiramakania njĩra ĩrĩa thũ ciagereire gũtiramakania nĩ anyu manyitanire o harĩa wakinyire gĩthomo programu-inĩ ya Ngai waciarirwo na kĩrathimo tondũ we gwĩ kũndũ ũrathiĩ ũguo wĩonaga tiguo rũciũ rwaku rũgakorwo rũhana. Tigai kwĩnyarara ndũkae kwĩnyarara nĩ tondũ gwĩ kũndũ ũrathiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We gwĩ kũndũ ũrathiĩ acio makuonaga hau rũciũ nĩ ũgacemania nao wĩna thuti ya gũtica. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũtangĩekerire thuti ona yo ũtarĩ wekĩra tamenya nĩ ũkamĩkĩra. Nĩ wagĩa ngari tamenya nĩ ũkamĩgĩa. Bwana Yesu asifiwe. Ona okorwo nĩ moragire kĩrathimo gĩaku kĩa mbere Ngai ndekũmetĩkĩria morage gĩa kerĩ. Kana gakuire ka mbere no Ngai akĩrega kana gake gakue okorwo kĩhiko kĩa mbere nĩ gĩkuĩte gĩa kerĩ gĩtigũkua. Ndakwĩhoera Ngai ũyũ ũtetwo na ciana 5
Ngai ararahũra mũthũngũ wendete mũndũ wĩna iniũrũ inene tawe. Amen. Na ngwĩraga wega tũtirikanagia to mũtumia nĩ mũthaka wothe. O mũndũrũme kũrĩ kĩrĩa aroraga. Kũrĩ mũndũ ũroraga ũtungu, kũrĩ ũroraga maitho, kũrĩ ũroraga njuĩrĩ, kũrĩ nake oikagia mũndũ nĩ tondũ wa mũrĩre tu. Kairĩtu gũtanuka ũguo gakĩhũraga tũmaitho ũguo ta twa kanyau akaiga nyendaga kũhikia toyũ. Ngai arekĩra kĩrĩa gĩtũmaga mũhikie endo. Ngai arogwĩkĩra kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ endo. Onawe mũndũrũme tũtikanagia nĩ gũthakara, tũikanagia nĩ tondũ wa riri wa Ngai. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũndũrũme no tũtikanagia nĩ gũkorwo na mbia. Mũtumia wakwa ndamũhikĩirie nyũmba ya maratathi ma naironi. Mbura ya Ronino ĩkiura, tũirĩirwo kũrĩa mũkuru kwa Rubeni, tũrũgamĩte gĩtanda-inĩ ũguo maĩ matũkinyĩte gũkũ, twetereire tũthi na maĩ. No programu-inĩ ya Ngai ndingĩathire na maĩ, ndingĩakuĩrĩire rũĩ-inĩ rũu itokĩte kũhunjĩria andũ arwaĩ. Amen. Ndakwĩra nawe ndũgũkua. Ndakwĩra nawe ndũgũkua. Ndũrĩikaraga harĩa barabara-inĩ wĩkĩrage ngari ya andũ, ngari ĩgathiĩ ũgatigĩrwo kĩbaũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũrogĩa yaku onawe, ũrogĩa yaku, tondũ kĩrathimo gĩa kerĩ gĩtigũkua. Rĩu harĩa hena thĩna nĩ haha mũtungatĩri wakwa. Mũtumia rĩrĩa amenyire ũhoro ũcio, akĩmenya anja yake ndĩkuma kũrĩ athuri a itũũra, na ngwĩciria kinya hĩndĩ ĩyo kwarĩ ona mabicobu angĩ metagwo Astaneri wa Mwea, nake Reverend wa Zakayo agĩkorwo nĩ hĩndĩ aingĩra. No mũtumia ũyũ akĩmenya anja yake ndĩkwamba kuma kũrĩ andũ a itũũra. Hallelujah. Reke ngore mũthamaki agĩthiĩ harĩa hagĩrĩire, tondũ rĩrĩa rĩothe ũgakinya kwĩ mũthamaki mathĩna maku nĩ mathira. Nĩguo akinya kwĩ mũthamaki Biblia twĩra wetĩrĩ no mũthondeke. Haya, akinya kwĩ mũthamaki maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, akĩinamĩrĩra na gĩtĩo agĩturia maru. Nĩguo. Hallelujah. Hallelujah. Tanjĩra atĩrĩrĩ, mwana waku oraganĩte rĩ, thigari rĩ ciagĩrĩirwo kũmũnyita imũikie thĩinĩ. Etiguo ona we ũragiria nyito, ona wagĩrĩirwo gũikio kĩ thĩinĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, ona mũthamaki agĩrĩirwo kuga wagĩrĩirwo kuohwo maica. No rĩrĩa akinyire akĩinamĩrĩra na gĩtĩo, ũndũ ũcio ũgĩkenia mũthamaki, ũkĩhota ngoro ya mũthamaki. Nĩ mũranyita? Ainamĩrĩire agĩturia maru na gĩtĩo, ũndũ ũcio ũgĩtheca ngoro ya mũthamaki. Akĩmwĩra rĩrĩa aturirie maru, akĩmwĩra mwathi wakwa, nĩ ndakwĩhoya ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria. Nake mũthamaki tondũ wa kuona ũrĩa enyihia agĩtĩkĩra kũmũthikĩrĩria. Kĩrĩa kĩna thĩna tamenya kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kũnene, ũtwaranaga nakĩo hakwa. Kĩrĩa kĩna thĩna ndũĩ kũinamĩrĩra Ngai na gĩtĩo. Kũinamĩrĩra Ngai na gĩtĩo nĩkuo andũ aingĩ maremagwo, no rĩrĩa tũkagĩa na gĩtĩo na Ngai gũtirĩ kũndũ tũkaga. Nĩguo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũmũthĩ ũyũ mũtumia akinya kwĩ mũthamaki, rĩrĩa athikĩrĩirio akĩneana ciugo, akĩmũria ũkwenda njĩke atĩa. Mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tabarĩra ũhoro ũyũ wakwa, tondũ andũ a itũũra marauga atĩ kwanja amwĩrire mũthuri nĩ akuĩte, mwana nĩ akuĩte, na rĩu andũ aya mũthamaki maranjĩra ndĩmanengere mwana wakwa na ũmũrage, nĩgetha mamũrage. Mũtumia akiuga atĩrĩ, mamũraga rĩ, kinya mbeũ ya mũthuri wakwa rĩ ndĩgacoka. Mũthamaki nake nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa agĩtĩkĩra kũmũthikĩrĩria. Ndahoya ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo 2023 ndũrathikagĩrĩrio, 2024 nĩ egũgũthikĩrĩria. Amen. 2024 Ngai arogũthikĩrĩria. No tũtikũhoya ũrĩa tũrahoyaga, no kinya tũcenjie style. Tondũ korwo mũtumia ũcio athire, mũthamaki ndakwĩhoya ndĩ mũtumia wa ndigwa, na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ wĩ wa ndigwa rĩ ĩtĩkĩra kũngeithia. Angĩonire tarĩ mũndũ mũgũrũki, no agĩthiĩ na gĩtĩo
Hallelujah. Amen. Ona nĩ kũrĩ andũ thaa ici makuĩte kĩrathimo gĩaku tondũ Ngai akĩrathima mũndũ ahũthagĩra mũndũ na mũndũ ũcio menete tondũ nĩwe tokorwo nĩwe ũkuĩte kĩrathimo gĩaku thiaga harĩ we wega na gĩtĩo na kĩrathimo nĩ gĩkuma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩtũranyitana andũ a Ngai mũno gĩtĩo nĩkĩo kĩrabatarĩka na wainamĩrĩra Ngai kĩhiko kĩu gĩthirĩte biacara we thirĩte ũguo thomete ũkaga wĩra wathiĩ harĩ Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kũndũ ũgũthiĩ angĩkorwo ithuĩ nĩ twathire mũtungatĩri Mwangi wa Zakayo kũrĩa Ngai atũrutĩte atĩ ũmũthĩ nĩ tũrahunjia ona inyuĩ mwaturia maru wega na gĩtĩo rĩu kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna andũ aingĩ matihoyaga rũcinĩ tondũ nĩ mũthenya no andũ aingĩ mahoyaga ũtukũ na matihoyaga nĩ kwenda mahoyaga matigakuo ũtukũ tondũ andũ aingĩ moĩ gũkuaga ũtukũ rũcinĩ ũgĩthiĩ wĩra ũriganagĩrwo kinya nĩ kũhoya ũkaririkana o rĩrĩ ũrekĩra kuburi no ũkaiga ndigũtinda ngĩcoka nyũmba reke hoere mũrango-inĩ ũkahoya ũnyitĩte kuburi kĩu ti gĩtĩo coka nyũmba angĩkorwo nĩ wonaga time ya kũingĩra TikTok ũkaingĩra Facebook ũkaria hakuhĩ mũthenya mũgima onagĩra Ngai waku ndagĩka 5 na kĩrĩa ũrenda kĩ hakuhĩ nawe kwĩ maĩ kĩrĩa ũrenda kĩ hakuhĩ na kĩrĩa ũrenda kĩ hakuhĩ nawe ta nyita ũcio ũngĩ guoko ta mwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa wendaga kĩ hakuhĩ nawe mwĩre wega kĩrĩa wendaga kĩ hakuhĩ nawe mwĩre rĩngĩ kĩrĩa wendaga mwĩre wega nĩ kũrĩ mũndũ ũrakũrora akona tata agĩrĩirwo gũkwĩra ona arega gũkwĩra kĩrĩa wendaga kĩ hakuhĩ nawe coka kwĩra andũ angĩ arũai tũtikũnyororio tũtigũthĩna rĩngĩ tondũ gwĩ kũndũ Ngai aratũtwara gwĩ kũndũ tũrathiĩ haha tũrĩ tiho tũthiaga haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga tuge marurumĩ maya no marurumĩ mairathimo mbure yakuĩ mũtumia arĩkia kwarĩria mũthamaki Bishop wakwa Bishop wa Mwea arĩkia kwaria akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ ndathikĩrĩria rĩu wĩthiĩre na thayũ ũtukũ ũmũthĩ Ngai nĩ arathikĩrĩria mathĩna maku mothe ĩtĩkia ona ũkorwo nyuaga bangi kinya cia kũgambia nyamũ ĩyo ona ũkorwo nyuaga bangi gambia gabori mũgethi okorwo nyuaga ndawa cia kũrebia Ngai witũ nĩ watha we ũraiga bangi hĩndĩ kũrĩa ndarĩ cũkũra we no ũtuĩke cũkũra wage kũmĩgucia no ũtuĩke cũkũra wage kũgucia ngamu na ndiagucirie nĩ kwenda nĩ thĩna ũrĩa warĩ gwitũ na nĩkĩo ũrona kinya airĩtu aitũ anini matirahika nĩ kwenda nĩ mathĩna marĩa me mũciĩ akona reke njeherere thĩna airĩtu aitũ matikũhika ihinda rĩtarĩ ikinyu tondũ Ngai witũ nĩo gakara gatikũhora nĩguo mũtumia mwĩrire heiga atĩrĩrĩ itanoka hau akĩrwo wĩthiĩre nĩngũkũrorera ũhoro ũcio Ngai ndagũthaitha andũ aya ũguo marũgamĩte mĩtwe ĩno yothe ona arĩa itarona kũrĩa mamwathani marorere ũhoro wao angĩkorwo mũthamaki wa gũkũ thĩ nĩ aroreire mũtumia warĩ wa ndigwa Ngai wa igũrũ mũthamaki wa thamaki ũthamakagĩra thamaki a igũrũ na thamaki a gũkũ thĩ tũrorere ũhoro witũ mwathani mũtu wĩna goro maguta mena goro tũtiũĩ makagwa rĩ nĩ tũhenetio tũgakenio na gĩkeno kĩa maheni Ngai tũrorere ũhoro witũ Ngai watũrorera rĩ ona marĩrie makinyie ngiri nawe Ngai rĩ mũtu wakinya ngiri rĩ tũtwaro reho ya ngiri nĩ matige kũgũithia no rekei ndĩmwĩre kĩrĩro kĩrĩa Wakenya marĩrĩte
nigikinyeire Ngai niguo Ngai ni aguthingithia atongoria acio ndamerera ha kamera-ini ndimahete ndumiriri miaka 5 no mweterere mwaka uyu ni mukuona Ngai ni akumathingithia cokererai Ngai mwetigirei Ngai maundu maria maririo kanitha-ini ni makinyeire Ngai andu aya ni marerete marari na mabiacara matire mabiacara no kiriro kianyu ni kihutĩtie Ngai mũtigũconoka no nĩ mũkuona magĩconorithio nĩ mũkuona makĩrũa enyewe kwa enyewe Ngai nĩ ararahũra kĩũndũ na ekwarahũra kinya amwe thĩinĩ wao manjie kũrũa ũguo nĩguo Ngai anjĩrĩte ithuĩ na ithuĩ wongererwo tũgatwarwo levo yake mũtu wakinyia 2,000 tũgathi levo yake maguta makinyia rita ke mana nĩ manini rita nĩ kinyie 8 tũrathi levo ya 8 na tondũ watho wekĩrwo gũtirĩ ũndũ ũngĩka rĩ kaĩ gũtarahĩtũkirio arũme kwa arũme mahikanie atumia gwa atumia mahikanie bũrũri ndũrathahire bũrũri nĩ mũthahu tũcokererei Ngai ahonie bũrũri witũ kũrahĩtũkire watho ũcio kwĩna andũ maugaga nĩ mendete kwĩna atongoria maigaga nĩ mendete nake Ngai nĩ mũrakaru no Ngai ndagatũhũre nĩ tondũ wa andũ arĩa mehinya na Ngai ona atongoria acio to maiga guoko-inĩ gwaku Ngai ũromarekera no maiguĩre tha ithuĩ tũtikũmaruma tiguo mũtumia rĩrĩa aririe ciugo nake mũthamaki akĩra mũthamaki andũ aya monaga mwana ũyũ wakwa rĩ mbeũ ya mũthuri wakwa ndĩgũcoka kũrĩ andũ makũragire ndũkanagĩe na mbeũ ya ũtonga kwanyu gũtikanagie na mbeũ ya kĩrathimo gũtikanagie na mbeũ ya andũ arĩa magĩraga ngari nĩ mũraigua ndaiga atĩrĩrĩ na githĩ ndũĩ na moko arĩa matwaraga ngari matirĩ na moko na githĩ ndũĩ na magũrũ na githĩ ndũĩ maguta harĩa makinyagĩrwo mwena ũrĩkũ takinya nyone ũyũ bureki ĩha gatagatĩ ngia ĩkoragwo ha ĩkĩra namba 1 ha ĩkĩra 2 ĩkĩra 3 ĩkĩra 4 ĩkĩra 5 amũkĩrai mũrokũra na ngia ĩyo mũtumia akiuga atĩrĩrĩ gakara gakwa rĩ gakara ka mbeũ yakwa rĩ rĩu nĩ gekũhora andũ aya moraga mwana ũyũ ũtigarĩte no mũthamaki akiuga nĩ ekũrora ũhoro ũcio mũtumia ũcio ndoragĩirwo mwana rĩu nawe ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ gakara karĩa kahorete ka mũtũrĩre waku mũtungatĩri Gerald mũtungatĩri Joel nĩ tũĩ ona ithuĩ atungatĩri nĩ tũhoreirio gakara social media ona matini tigo tũiguagĩra tha rũgama haha ti kũndũ kũingĩ tũngĩtwo tũhunjie na gwĩ kũndũ tũngĩingĩra tũhunjie rũciũ kũingĩra nĩ angĩ mena mataitũ manene marĩhe maige tũtikenda mũndũ ũcio tondũ nĩ wahunjia tiatĩ tũtingĩhunjia no tũhunjie more kinya tũmere touch kinya o enyewe no rĩrĩa mona maũndũ macio magathi makarĩha media we Ngai arokũrathima ona mona ta tũtarĩ na rĩtwa nĩ tũkĩte tunakuja tunakuja wapende wasipende tunakuja media iria tũtarĩ twetwo o rĩu ica ikuhĩ nĩ mũgũtuona mutatuona hii kitu ni kujipanga polepole my friend ni kujipanga ndaigara karakanyu karĩa kanahorio nĩ thũ karĩa kanahorio nĩ arogi karĩa kanahorio nĩ arata mũthenya wa ũmũthĩ chairman wĩra nyamũ iria njugire igũrũ ciĩha ti ũhoro wa gũtinda tũkĩũrĩrĩria ndĩrĩ rekai ndĩmuonie ndamwĩra andũ arwai gwĩ kũndũ mũrathi nĩguo gwĩ kũndũ mũrathi ndĩrenda thomera ibuku rĩu rĩngĩ kamũira ndeherwo indo icio hai mheshimiwa Emily mũrathimo mũno nĩ ndona andũ a MP kũrĩa MP wa kũrĩa Starehe Mwago Ngai amũrathime gũkũ nĩoka kana nĩ inyuĩ atũma Ngai amũrathime na ndĩmwendete mũno thengi mũno Nyambura wa kũrĩa UK nĩ namuona hau ũguo
na aingĩ mũno ndĩrona matũcereire na ena mũthuri ũngĩ ũhũrire kuma kũrĩa UK anjĩra nĩ akinya na nĩ wega ũkuhĩrĩria harĩa wĩre mũndũ wĩ haha to ngwethire ndakwaga tiga acio mena Prince kwĩna angĩ makinyire thomera ibuku rĩu rĩngĩ tondũ nĩho rĩu ndĩrathiĩ kũrĩkĩria na rĩu hau chairman rĩu nĩ mũrangoithia Samueli wa kerĩ 24 karaini ga 10 watiai matawa manyu tondu ndumane gũka ndumanene kũndũ guothe matawa nĩmagwa. Samueli wa kerĩ chapter number 24, 2 Samuel chapter number 24 verse number 10. Samueli wa kerĩ mũrango wa 24 karaini ga 10. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtheru kĩrauga atĩrĩrĩ, nayo ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno. Nayo ngoro ya Daudi ĩgĩka atĩa? Nĩ mũĩ yathecire ũ? Atĩ Daudi yathecire Ngai tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte. Nĩ kũrĩ andũ mahoreirio gakara mũtungatĩri wakwa terĩ. Kũrĩ andũ mahoreirio gakara na nĩ kũrĩ andũ mehoreirie Bishop Ben. O we mwenyewe ũkehorerio. Nĩ tondũ Daudi rĩ akĩhoreirie agĩka maũndũ na Daudi ũhoro wake no mũritũ mũno na kũngĩ tondũ menya Daudi rĩ erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ tathiĩ ũgatare andũ a Isiraeli ũmenye ũrĩa maigana akĩriganĩrwo Iburahĩmu rĩ erĩtwo nĩ Ngai tauma tarora igũrũ tatara njata iria ũnjĩra nĩ cigana angĩkorwo no ũhota gwĩka atĩa gũcitara akiuga ndangĩhota nĩ tondũ ũrarĩa ciĩ nyingĩ akĩrwo rũciaro rwaku rĩ ũguo nĩguo rũgakorwo rwĩkĩ rũingĩ na rũtigatarĩka. Nake Daudi rĩ akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ thiĩ ũgatare andũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai atũgeragia na nĩ ũru kũingata Saitani na thĩna ũrĩa wĩnaguo ti wa Saitani nĩ wa Ngai. Ngai nĩ ũratũma ũrĩa thĩna no we wĩtigĩra mahoya. Saitani we watũma kĩhiko gĩthire biacara yathira we Ngai ũtũmaga nyue Saitani ũtũmaga nyue njohi. Nĩ kũrĩ mathĩna ma Ngai kuma ũmũthĩ wĩrage Ngai angĩkorwo thĩna ũyũ nĩ waku nĩ ndoka mbere yaku ĩtĩkĩra kũndekera. Daudi akĩrwo thiĩ ũtare andũ ũmenye ũrĩa maigana. Rĩrĩa athire kũmatara Ngai agĩcoka akĩarora mũndũ ũgwĩtwo Joabu akĩiyũrwo nĩ roho wa Ngai akĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ wĩre Daudi ningĩ ndageke atĩa ndakae gũtara andũ acio. Ngai ũkahana atĩa? Era Daudi thiĩ ũtare andũ. Nake Joabu athiĩ na roho wa Ngai amwĩra atĩrĩrĩ wero andũ acio ũndũ ũcio ũrenda gwĩka ti mwega. No Daudi rĩ ndangĩaiguire nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie gũtonywo nĩ Saitani na akarũgama thĩinĩ wake. Amen. Koguo rĩrĩa athire kũheo ũhoro ndetĩkirie mũnabii ũrĩkũ? Ndetĩkirie mũndũ ũcio wa Ngai nĩ Ngai ũramwarĩria. Amen. Agĩgĩthiĩ na mbere rĩrĩa ekire maũndũ macio Ngai akĩrakara ũndũ ũcio ũgĩtheca Ngai ngoro nake Ngai akĩrakara akĩherithia mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Na rĩrĩa amũherithagia ta imagine Ngai ũyũ gũtara andũ ta imagine gwakuire andũ 70,000 gũtara andũ tu ta imagine gũtara andũ na mehia marĩa wĩhĩtie. Mũndũ ũtarĩtie andũ rĩ na mũndũ ũtharĩtie rĩ no wagĩrĩirwo gũkua mũno. Gũtara andũ ũrĩa ũtharĩtie na ũrĩa wĩhĩte no wagĩrĩirwo gũkua mũno. Ĩndũ no gũtara andũ no kũgwatũmira mahĩtania na Ngai. Na hĩndĩ ĩno ũkwĩra atĩrĩrĩ mathĩna maku rĩ no korwo rĩngĩ nĩ tũmahĩtia tũnini mũno mwahĩtanirie na Ngai. Ambĩrĩria gũtuona no korwo kwĩna mũndũ warutire nda ti Ngai ũrega gũkũrathima no mahĩtia macio ndũrĩ wetĩkĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ rekei twĩtĩkĩre mehia marĩa twĩhĩtie na Ngai nĩ egũtũrekera. Rĩu thoma. Nayo ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno akĩigua ũũru arĩkia gũtara andũ. Nake Daudi agĩkĩra Jehova atĩrĩ nĩ njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte. No rĩrĩ rĩu we Jehova ndagũthaitha
Ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa niĩ ndungata yaku igue nĩgũkorwo nĩnjĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu. Na rĩrĩ rĩrĩa Daudi arokire gũkĩra rũcinĩ tene ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyia na mũnabii Tigandi ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ. Rĩu nĩagakũigua wa mbere rĩu atũmĩrwo mũnabii ũrĩa athikagĩrĩ nĩ kũrĩ andũ wanatũmĩrwo ũkamahũthia no wewe ndagũthikĩrĩria mũrata waku ona mũndũ ũtangĩgũtara mũndũ ũtarĩ na ciugo cingĩgũtwara kũndũ rĩngĩ no mwĩtĩkie mũno no ũrĩa ũgũkĩte wa mbere rĩ aima na ũhonio waku ona ũngĩkareherwo ndũmĩrĩri-inĩ kahĩ thikagĩrĩria yaga gũkorwo nĩ ĩgatuĩka ũteithio wake. Ndiwaria na Daudi ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndiwaria na Daudi ũmwĩre Jehova oiga ũũ, rĩu nĩ Ngai ningĩ wauga atĩrĩrĩ nĩngũkũigĩra mbere yaku maũndũ matatũ. Oi Ngai na we mwene wĩthurĩre. Igwe thutha wa kwĩhia maũndũ mau erwo nĩngũkũigĩra maũndũ maigana matatũ. Reke tũigue nĩ marĩkũ na we wĩyũrie atĩrĩrĩ mehia marĩa waneka rĩ ũigĩirwo maigana mbere yaku na mangĩkinya manjirie gũkũhũra atĩa na atĩa wĩthurĩre ũmwe thĩinĩ wamo. Tũthiĩ ihenya. Tondũ ũcio Gadi agĩthiĩ agĩkinya he Daudi akĩmũhe ũhoro ũcio akĩmũũria atĩrĩrĩ, atĩa ũkwenda ũkorwo nĩ ng'aragu ya mĩaka 7 bũrũri ũyũ wothe kana ũrĩre thũ ciaku mĩeri 3 ũteng'eretio nĩcio ona kana hihi kũgĩa mĩthenya 3 ya mũrimũ mũũru bũrũri wothe. Maũndũ maigana. Wĩcirie wega ũmenye icoki rĩrĩa igwe ngũcokeria ũrĩa wandekirie. Wĩcirie kĩ ona nĩ ũrabatara wĩcirie kĩ njohi ũnyuaga nĩ ũrabatara wĩcirie kĩ gũikara ũkĩhũraga mũtumia wĩcirie kĩ gũikara ningĩ ũkĩhũragwo nĩ mũtumia nawe mũthuri wĩcirie kĩ thikũ ici andũ matirũaga. Ta rĩu niĩ ndĩna kĩhiko mĩaka 25 na twĩna ciana 5 we mũrarũa na mĩaka 2 wĩcirie wega. Daudi akĩrwo atĩrĩrĩ ta wĩcirie wega ona ũtungata-inĩ ũtanatuĩka ndungata rĩ tamba wĩcirie tondũ gũkũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maripũkaga gũkĩra bomu no tondũ tũrĩete nĩ tũhotaga kũmahoria gakara gatingĩhora. Akĩrwo thura maũndũ matatũ. Nake Daudi agĩkĩra Gadi atĩrĩrĩ, agĩkĩra mũnabii Gadi atĩrĩrĩ ndĩ hairũ rĩu ndĩ hairũ rĩu. Mũndũ wĩ hairũ handũ hega nĩamenya nĩ ahate no rĩrĩ na githĩ ndũrĩ hĩndĩ wanakora mũratoka mũna mũndũ wakwa ndĩ hairũ ũĩkaga mũndũ akũra ndĩ hairũ tikwe nĩ wega ũmenye tiwe wa mbere kuga wĩ hairũ. Daudi arĩ ho ndĩ hairũ rĩu no rĩrĩ nĩ kama tũgwa moko-inĩ ma Jehova handũ wa kũgwa moko-inĩ ma andũ arĩa kama kũgwa moko-inĩ mao tondũ arĩtũcagũra kũhũre na ng'aragu kana ũteng'erio nĩ thũ kana mĩrimũ no akiuga andũ agwe maũndũ-inĩ mau rĩ mateng'erie rĩ kana mĩrimũ ĩnine rĩ akĩra Ngai atĩrĩrĩ kaba ngwe moko-inĩ na nĩho mũigai oigire ngũgwa mbere yaku na ihoru. Rwĩmbo rũu roimire ha nĩ twanyitana. Daudi akiuga atĩrĩrĩ Ngai andũ ao njĩke maũndũ maya reke ngwe moko-inĩ maku. Ngai andũ aya manakorwo makwĩhĩtie no kona mehia mao no Ngai Baba reke magwe moko-inĩ maku mahonie mĩrimũ ĩrĩa menayo. Kwĩ mũndũ ũratwĩrorera arĩ online na gĩtanda-inĩ toguo twaigua haha no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ we wĩ gĩtanda-inĩ we wĩna cancer we wĩna mĩrimũ ya higo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gwa moko-inĩ ma Ngai tondũ nĩ ahonanagia. Ndũrũge nĩ ũndũ nĩ watha nyingĩ mũno. Nĩ watha nyingĩ no ndikagwe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ. Ũngĩgwa andũ a gũkũ thĩ magũtindĩkaga maromenya thĩna waku mũrarĩaga nao na mũkanyua nao ona wa thĩna wa Mũngai matikwendaga rĩngĩ mũcũcũ mangĩrĩti wa thĩna matigakwenda mambageria kwaria ciaku tondũ nĩ wa thĩna no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ona rĩrĩa ũkuona nĩ wacoka thĩ gwa moko-inĩ ma Ngai rĩrĩa ũkuona nĩ wambatĩra ndũkanetĩye gwaga moko-inĩ ma Ngai tondũ harĩ Ngai nĩ harĩ umithio. Amen.
nake Gadi agikinya he Daudi au niho ndirarikiria agikinya he Daudi muthenya oro ucio akimwira atiriri abata ugakire Jehova kigongona agimwira abata ugekete oku kihuhiro-ini kia ngano ya Arauna Mujabezu nake Daudi agikiambata otauguo Gadi oigire ona toria Jehova athanite nake Arauna agicũthĩrĩria akiona mũthamaki na ndungata ciake magĩthengerera hau arĩ nake Arauna akiuma nja akĩinamĩrĩra mũthamaki agĩturumithia ũthiũ thĩ Arauna akiuga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma we mũthamaki mwathi wakwa oke kũrĩ niĩ ndungata yaku nake Daudi akiuga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũgũra kũrĩ we kĩhihĩro gĩkĩ kĩa ngano njakĩre Jehova kĩgongona ho. Amen. Aya guoko igũrũ ĩra Ngai wakwa ndĩ mwĩhia kuma gũciarwo mwathani ndanakũnyararithia ndananyararithia aciari ndananyararithia arata akwa ndananyararithia mũtũrĩre wakwa nakũhoya ũtukũ wa ũmũthĩ ngwenda kũgwa moko-inĩ maku Ngai gakara gakwa nĩ kahorire no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gakana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tawinyite gĩthũri na guoko kũu kũngĩ uga Ngai nĩndakũhoya no nyende gũteithia aciari akwa no ndikoragwo na hinya ũkaga ona rĩngĩ nĩnjagaga kũinũka tondũ ndirĩ kĩndũ ndakũhoya Ngai mwaka ũyũ ndĩinũkaga na ngacoka ngona gĩa kũmahe tondũ we wĩ Ngai angĩkorwo ndanaruma mũciari wakwa kuma ũmũthĩ Ngai ndekera na nĩngũthiĩ kwĩ mũciari ndĩmwĩre andekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai he kĩrathimo kĩa mũciari na ũhe kĩrathimo gĩaku na nĩngũtũũra muoyo amina angĩkorwo wanaruma mũciari thengio mũno angĩkorwo wanaruma mũciari nĩguo ndaigua Ngai akĩnjarĩria thiĩ ũkamũhe oe mũhera mũciari ndarumagwo nĩmwĩkĩrĩte kĩyo mũno mawĩra-inĩ no he ciugo werire mũciari akĩrakara mũtwarĩre gaburana mwĩre mami kana baba ndekera ndakwĩra kumagia na hau mathĩna nĩ mathira tondũ Ngai akũnyitĩire kĩrathimo gĩaku ũguo nĩwe ũkĩregete haya ndĩrenda ndutanĩria Mwangi wa Sakayo ukaha hena ũndũ ndĩrenda twĩke yuthi ambonageni ũkaya na ihenya ũrĩa mũnene chairman yuthi ambonageni yoke atumia mwe akui wanalika onanake amo mathi mwena ũrĩa nangĩ haha nangĩ harĩa kũrĩa hema-inĩ onanake kinya kũrĩa nduma-inĩ thiĩ mũkĩheaga mũndũ mũcuma na kũrĩa mwena ũrĩa mũnene wĩha chairman wĩnyitĩre mũcuma waku negere atungatĩri aya ĩno he haha atungatĩri maigana ona nĩ moke ĩrĩa kũigana nĩ wega baba Ngarĩ thengio nĩ gũkuona hau Bishop wa Mwea Ngai mtungatĩri Johana Ngai nĩkĩ nĩ maneo gũthiĩ ũguo watiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio igwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani aku gũka matawa nĩ magwatio andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete
ithuĩ na ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ igwatawa manyuĩ mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuĩ ũkambata cikona wĩtĩkio nĩcio wetĩkia no tũrathimwo twara kũgĩa na thanja igwatia imata manyuĩ mũna wendo mũnene Mwathani akuĩ ũkambata ici nĩ iria leru ciandirwo nĩ Yesu inyua andũ aya thiku igũrĩa na maciaro mega ijuone igũhande mbeũici atonya ũramaki wa igũrũ awĩtĩkio na ũthingu na ũrĩ mũingĩ wa ngoro na mwĩrĩ ũmenyererwo imerirĩria moru marĩ na ũkirĩrĩria ihume Ngai thutha Wewe utanakinyĩrĩrwo nĩ mũcuma thondekera maiki ĩno nĩtie kũnjita wewe utakinyĩrĩrwo nĩ mũcuma ruta thimũ yaku na wakie tawa ruta thimũ yaku akia tawa ũroretie na gũkũ mbere na kwĩra atĩrĩrĩ kwĩna ũndũ Ngai areka kwĩna ũndũ Ngai aratũcenjia tũiga atĩrĩrĩ mĩtũrĩre itũ yanakorwo nduma-inĩ twonorerio gakara tũraria gũtwarithia ngari tũkera tũtigatwarithia tũraria gũikara mĩciĩ itũ tũkahorerio gakara tũkera nĩ tũgũthira rĩu nĩ twakia gakara Mwathani tũrorere ũhoro witũ Daudi akiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ nyonete wĩhia wakwa-rĩ Ngai tiga kũũraga andũ aya rĩngĩ andũ aya nĩ makuĩte mũno Ngai nĩguo Jehova akiuga andũ aya nĩ makuĩte mũno Ngai ndagũthaitha handũ ũmeherithia rĩngĩ herithia niĩ na nyũmba yakwa nĩ kũrĩ hĩndĩ ciana cingĩrwara kinya wĩre Ngai eheria mũrimũ gwĩ ciana nĩ kaba niĩ ingĩrwara ngue no ũhonerie ciana no tũiga atĩrĩrĩ Daudi rĩrĩa etĩkĩrire mehia make rĩrĩa Daudi etĩkĩrire mehia make akĩra Ngai nĩ nyonete mehia we ũraria ta thikĩrĩria ndenda wambe wone mehia maku ndenda wone maũndũ waneka wanoragana wanahĩtithania andũ wanaruta nda ona mehia mau ĩra Ngai niĩ nĩ njĩkĩte macio warie tu na Ngai na ngoro yaku nĩ ndetĩkĩra nĩ njĩhĩti tondũ rĩrĩa Daudi erire Ngai maũndũ macio ona eharĩirie kũmahũra rĩngĩ Ngai akĩricoko akiuga ndekũnina andũ acio rĩngĩ nake Daudi rĩrĩa amenyire Ngai nĩ watha nyingĩ na nĩ amũiguĩra tha Daudi agĩthiĩ kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano agĩkora mũraika ũrĩa woragaga andũ nĩ kũrĩ mũraika wa mathĩna nĩ kũrĩ mũraika woragaga maũndũ nĩ kũrĩ mũraika ũtũmagwo nĩ Ngai wa gũkwagithia thayũ ũtukũ wa ũmũthĩ twakora mũraika ũcio na mahoya tũrakora mũraika ũcio na kiugo nĩgetha Ngai amwarĩrie tondũ nĩ twagwo moko-inĩ ma Ngai Daudi akĩnyita ndegwa akĩrutĩra Ngai wake igongona nĩguo nĩ mũranyita mũno
ndathire moko matheri kiria kina thina ni urenda Ngai akuigue no riria wathi kigongona-ini uthiaga moko matheri no riria urathie kirabu uthiaga na kuma 2,000 2,000 5,000 10,000 ukiuma kundu korago kindu Ngai ndamwire kirabu giothe ri haria mbere ri hakoragwo hathondeketwo ki kaunta itiguo ni muyuragia niki kiu ni kigongona kia mwene kirabu na kigongona giothe gia gukunina kigongona giothe kiega kana kiuru gitikoragwo thi gikoragwo iguru na we utari kigongona kiu ni gigwitagia tondu mwene kirabu kuri uria arikanagira na kigongona kiu na nikiwonaga wanyita mbia unyotaga hau tondu kigongona ni kiragwita Raigua kinya mbura thorega ukaigua ta wi murore neguo igua tari korogo rekei rĩu ndĩmwĩre kĩrĩa kĩmwĩtaga nĩ kĩgongona kĩu nĩ muonaga ma-TV-inĩ kwĩna njohi iraitwo nĩ macibũ na njohi icio rĩ kwĩna nguo cia atumia cikĩtio thĩinĩ na andũ ona monete ũguo makaroka gũthi kũnyua mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩrĩa gĩgwĩtaga kĩgongona kĩu nĩ tũragĩkania thĩinĩ wa kĩrabu andũ manyuaga njohi mang'etheire kĩ kaunta-inĩ tondũ nĩkuo kĩgongona kĩrĩ ndamwĩra atĩrĩ mũthenya ũmũthĩ kĩgongona gĩa kũmuohora nĩ gĩkĩ mũng'etheire nĩmũgũtiga njohi nĩmũgũtiga kũragana tũronire mamwanake ma Ngai arakorire nyina akĩruga aramũrenga mũtwe eriko akĩruga mwana ũcio tiwe gũtirĩ mũndũ ũngĩũraga nyina nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩaragia thĩinĩ wake gũtirĩ mũndũ ũngĩruma nyina na meciria mega nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rĩu nĩkĩo tũroka kũmomora tũkũhandĩre kĩgongona kĩa Ngai kĩgongona kĩu kĩngĩ kũrĩ maigaga ndingĩruta kĩgongona kwa Ngai ndingĩtwara kwa Ngai nĩ gũtunywo thibitarĩ ndũngĩthondekwo ũtandĩmĩte kwandĩkĩrwo kandi warega kũruta kwa Ngai kĩgongona kĩu kĩngĩ gĩgwetagĩrĩra Kĩnyata Aga Khan kĩa mũico gĩkoragwo India kĩu kĩngĩ Kaburi na hĩndĩ ĩyo mbia cia mũgũnda nĩ mwendia mũgũnda weka atĩa atĩ no ũtware India milioni 3 na mwendia mũgũnda no ndũngĩhota kũrutĩra ciana ciaku igongona ũmakũre na arĩ ga-speaker kamwe ka 100,000 na arĩ ga-speaker kamwe kamaikoroboni kamwe ka 50,000 ũkanyite uge niĩ ndathi kĩgongona-inĩ kĩa Ngai amũrania ciana ciakwa kinya na magongona ma bamĩrĩ citũ marĩa maragia waiguaga kinya guka wanyu nĩ mwĩragwo nĩ cũcũ wanyu atĩ kanyamũ karĩa ke harĩa igũrũ kabati igũrũ mũtikahutie nĩ kagukaguo aigire gatikanahutie kĩu nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩaragia na guka akĩmararia thĩna thuru kĩgongona kĩa guka andũ arĩa ũtuĩtwo nĩ wagĩrĩirwo kwĩyamũrania rĩtwa rĩaku wĩyamũranie rĩtwa rĩaku na marĩtwa macio uge akorwo ndatwarithirie ngari we nĩ ũgatwara okorwo nĩ anyuire njohi we ndũkanyua okorwo nĩ ũraganire we ndũkoragana tondu angĩ marathi na kĩgongona kĩa guka tata cũcũ agatwerirwo regai kĩgongona kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwĩ mũndũ ũngĩũraga nyina ĩna mũtu mwega hau aitũ kĩharũ mũthuri ũngĩ marahĩtanire na mũtumia arora aranyitire twana twake twĩrĩ ka mĩaka 2 na ka mĩaka 4 ona mĩeri 2 ti mĩthiru ararenga mũtwe nĩ ndĩrarĩ gũthikana kũu kwĩ mũndũ ũngĩũraga ciana ciake na mũtu mwega nĩ kĩgongona kĩu kĩaragia rekei tũgĩkanje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Daudi agĩthiĩ mbere ya Ngai akiuga ndigũthiĩ moko-inĩ matheri reke nyite indo ciakwa thiĩ ngarutĩre Ngai igongona nĩ kũrĩ maũndũ tũgwĩka na nĩ ũrakorwo kwĩ maũndũ tũgwĩka na nĩ ũgũthiĩ kũnene kaĩ mũkĩigua atĩa kaĩ warũ ingĩ-rĩ na Maina Njenga-rĩ maima ũmũngĩkĩ-inĩ-rĩ mathire kanitha-inĩ makĩrutĩrwo magongona makĩohorithanio na roho ũcio we rĩrĩa warĩ wa mũngĩ ũrĩ wathi kũrutĩrwo igongona we waragia na magongona hakuhĩ twendi kĩama gwata indaĩ kĩu kĩngĩ gĩa bangi kĩu kĩngĩ gĩa gũtwekia ciothe no twaigwo mothe
kwa ndo Ngai arathi gwika nitukwambata kigongona kia Ngai nitukunyita indo citu tutware kigongona-ini tondu miturire itu umuthi niracenjia nengere kando yakwa ino niyo kando ya mbere kugwatio ino ya mbere nä kuga itora rä a rwai kå rä a rä oretio nä arogi angä maraiga biacara igathira omothä arogi othe kå rä a matå ikirie magä tå thinäkania kando ä no ndamä gwatia ta ndungata ya Ngai twä na ndungata ici å guo twoya kando ici na igå rå nä twahoria kando cia rogi kando cia rogi kando cia ici kando cia arĩa matũthũire nyita wega tũiga atĩrĩrĩ angĩkorwo rwai kaunti ya Nairobi angĩkorwo kũrĩ andũ marĩire tĩri wa Nairobi ũru atĩ twaũranga tũtigatonga tũgũtũra tũteng'eragio nĩ kanjũ tũgũtũra tũguthaga thimũ ũmũthĩ nĩ twarĩria tĩri ũyũ na twagwatia kando twaiga nduma yehere tĩri ũyũ twĩtĩkĩre twauga tĩri njĩtĩkĩra inamo warĩrio tĩri kuma ũmũthĩ nakwĩra atĩrĩrĩ nĩ njũĩ tĩri nĩ ũtonga tĩri njĩtĩkĩra nĩ njũĩ nĩ ũrĩ matũ tĩri tĩri njĩtĩkĩra tĩri njĩtĩkĩra kũrĩa guothe ndĩthiaga kana nĩ Kenya mabũrũri ma nanja tĩri njĩtĩkĩra tĩri njĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kando ĩngĩ tũrakia oya igũrũ we mwathani cothĩrĩria wone andũ magatĩte kando ciao na thimũ ciao mwathani kĩgongona kĩrĩa tũraka twakania ũtheri arogi matanarehe nduma twakania mbere yao mangĩkenda gũthima kĩgongona kĩu twamera atĩrĩrĩ magoka haha makie kando makĩria ya ici na makorwo na njukua teno na maruta igongona ta rĩu nĩ igũrũ wa rĩu no matageka ũguo kanitha wa born again ũrĩa tũraka gũkũ rwai ũretĩkĩrĩka ũgĩa cirika Ngai hoire andũ aingĩ mũno mena cancer makahona ũthiĩ ũrore page-inĩ ya Rev Maina OTC hoire andũ mena thĩna wa higo makahona hoire andũ mena thĩna mĩrimũ mĩritũ brother mĩrimũ mĩritũ makahona andũ mena macira magathira andũ magĩte maratathi nĩ hĩndĩ tũrahoire mũndũ wa 61 bũrũri wa nja kuona maratathi ma kũruta wĩra na nja ona arĩa matarĩ ũguo twakanĩtie tawa nĩ mũragĩa nĩguo twakania tawa wa kĩgongona kĩa born again gũtirĩ mũrogi ũrakĩrigicĩria ona thũ ingĩkaria kiugo irorie kĩgongona kĩu twĩna ndungata ici gũtirĩ hĩndĩ gĩkahora twakania tawa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwene gĩikaro gĩkĩ-rĩ na githĩ ndatũheire etagwo former governor wa Ititũ rekei tũmwakanĩrie tawa baba yao na ndiye kana nĩ okire kũnjĩrĩte nĩ aroka ndiye kana ekuo nĩ mzai na video nĩ wega aikĩrio oya igũrũ mzai Ngai cothĩrĩria baba yao mzai bazu wa Ititũ Ngai aretĩkĩra tũkũgocere haha tũrarĩ ũtukũ mũgima na rĩrĩa waiguire twĩna Kesha arakorogire haha nĩ tũĩ atĩrĩrĩ Ngai kũrĩ ma MCA mamũhoreirie kando nĩgetha ehere gĩtĩ-inĩ amwe mahakirwo mbia marie maheni angĩ mamweherie kumagia no ũmũthĩ twakania tawa wa Ititũ twakania tawa wa Ititũ nĩ twawakania arĩa mahoririe ma MP maseneti makĩhakwo makĩmoigĩrĩra macira marĩa ma igoti-inĩ ma wa Ititũ
Leo nä twakia tawa majaji mothe twamakanäria tawa wa gå tua cira wa Waitito torä Ngai no kamuhe gĩtĩ na ngĩkarũgama tondũ nĩ arona tũgoka haha twambe njukua tũcokie ngatho na ndĩna wĩtĩkio rĩrĩa akarũgama nĩ akona gĩtĩ mũkamenya tũrĩ anabii. Amen. Nĩ twaima hau twĩ mũtũrĩre-inĩ waku rĩ ĩra Mwathani arogi othe thũ ciakwa iria ciendaga kũnina arĩa mathiĩrĩire makĩnjikia irima-inĩ mĩkuru-inĩ ya nduma kumagia no mothe nĩndamakiria kando ĩno nyitĩte oya igũrũ wega kando ĩno nyitĩte ndakia ũtheri wa mũtũrĩre wakwa kumagia no mothe ndikorera rĩngĩ ndigũthĩna rĩngĩ ndigũcamba rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũnyitĩte kando ĩguo nyitĩra gĩtambaya gĩkĩ ndirenda ũuhe kando ĩyo ndirenda ũmĩnyite na kĩara uge thũ ciakwa arogi akwa ndirenda ũmĩnyite goita eiga atiriri ukunyita mwaki ucio matigoikie mwaki-inĩ ukunyita mwaki ucio umirerie uge atiriri thũ ciakwa arogi aya ndamunyita ngingo ucoke unyite o rimwe nĩ ngũkwĩra tũkũnyita o rimwe twanyita ngingo ucoke uhinye uite uge ũrohe ũguo arĩa mahoreirie Waitito marohe ũguo ona arĩa marahũra regathĩ marohora ũguo arĩa mahoririe Uhuru makahora ũguo rĩu wĩharĩrie kũnyita Ngai nĩnjakĩtie ũtheri maroho ma thĩna marĩa maragĩria mũtũrĩre wakwa ndikanathereme rĩu nĩndamarĩria njigĩte kando no mbere yakwa maroho makwaga wĩra makwaga kũhikania nĩndamarĩria ndamera kuma ũmũthĩ twende nĩndamanyita na ndamagonya nyita ndũnyite nĩndamanyita ndanyita ngingo ndamagonya marohora marothirima-inĩ rĩa nduma kumagia no ũmũthĩ mũtũrĩre wakwa nĩndetĩkia nĩ ndohoro wabica ngwena migere ugereria kugucia karorigi kugucia karorigi ĩrarogia atĩrĩrĩ ndamũmunya kinyamĩri nona kando ĩyo ndũkamĩte karorigi gathĩ-inĩ gataumĩte arogi ndamũmunya kinyamĩri atĩrĩrĩ ndamunya mĩri yanyu kuma ũmũthĩ mũtikaria ciakwa rĩngĩ ona waremwo kũmunya ũinũke na kando ũtigĩre nĩ wakagucia kinya kaume arogi nĩ twamũkiria maroho marĩa maragia mĩrimũ kuma ũmũthĩ matikwaria ũkamũthĩa oyai moko igũrũ roreriai kamera itũ nĩ ĩrĩkũ ĩrona andũ aya ĩrĩa aya oyai moko igũrũ na
na githero ne totiohoro. Oh yes. Totiohoro. Ndenda kuga atiriri. Rorera kamera haria na aria angi haha. Haha na aria angi haha. We oya moko meri iguru. Ndabona mundu ina itherũ mwerehere. Rorera thake guthi na maroho macio. Ndenda turoreria riri. Andu aria me UK. Diaspora. Andu acio ni arata itu. Mbana tuteithie gwaka kigongona. Tutingiriganirwo nio. Ugai Ngai. Andu aria me diaspora. Magite mawira. Kigongona giki. Tũmarĩrĩria. Mone mawira. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matarĩ maratathi. Me bũrũri wa nanja. Ngai twagũthaitha mahe. Tondũ arĩa mahete nĩ macoketie ngatho. Ona aya nĩ ũkũmahe. Arĩa mena macira nanja. Ngai ũromaninĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kumagia no ũmũthĩ. Arĩa me diaspora. Matahikĩte na matahikanĩtie. Twamahoithĩria ihiko. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩĩra-inĩ tũmwendete. Mĩĩra-inĩ wega nĩ tũmwendete. Na mwoka Kenya. Ceragai kĩgongona kĩa Bonageni. Harĩa OTC. Na gĩkĩ kũrĩa Piper cia Rwai. Nĩtona kinya mũndũ ũratwakĩra kĩgongona. Samu ya guoko igũrũ ũguo. Samu nĩ ũyũ. Nĩ wakĩte kĩgongona gĩu kĩa milioni 50. Mũthuri ũcio. Mũkamenya mũriganĩtie. Ũkamenya ũriganĩtie na mbuyu. Na nĩkĩo kwĩrĩa ndũkanamena mũndũ. No ũkorwo ũcio ũriganĩtie nake nĩwe gĩtonga gĩaku. Na tondũ twĩna andũ megũkũ me UK. Na nĩ megũka gũtũgeithia Martin. No tigĩ nĩ mageithania. Niĩ nĩ njũĩ gũkũ. Twarĩkia igongona. Kwĩna andũ mekũhonoka. No kinya twambate ta Daudi. No kinya twambate. Ero cionge. Tũtirambata moko matheri. Tũrathi kenda Daudi. Tũrathi ge Sayuni. Mũthuri etagwo Mũbĩa Paul. Na nĩ njũĩ kinya mwecimu Mwaura egũkũ. Mũbĩa Paul mũtimũĩ. Tũrĩ Ngai mũnene. Rekei atuonie ũrĩa tũkwambata. Na mũndũ wothe ũkuona nĩ itherũ. Wĩmenyerere maroho mau twaingata. Ndũkaime gũkũ namo. Tondũ roho ndũkuaga. Wethega waima haha. Wethega kĩu kĩngĩ kĩ muoyo ũkenyitĩrĩra. Kwenda gĩkanini. Tuonie ũrĩa tũkwambata. Kinya ndungata cia Ngai twahoreirio gakara. Ona ithuĩ rekei twambate. Mwakiweza kaa wanjĩrire twambate. No kĩnjĩra mũndũ wa Ngai. Mũndũ nĩ brother yakwa. Atwirwo brother yakwa. Na ningĩtuo brother yake. Na handũ tũthiaga ihoya. Na gwĩ kũndũ tũrathiĩ. Andũ arĩa tũhoyaga nao meha. Arĩa mahoire Kesha ĩno biũ. Meko. Megũkũ. Mũtungatĩri kĩongo. Mĩrũgĩ ũka. Mĩrũgĩ Dison. Nĩ ndona kinya Sami Ndũra haha. Sege wawili. Pastor Berry. Wega tugatambũraga andũ ndũgĩũkĩra mbere Mĩrũgĩ Dison. Mũtungatĩri Ben. Ani wao wanĩcia gũkũ. Ũka mũtungatĩri kĩongo ũkai. Reke Martin ndambũre andũ aya. Andũ nĩ mahoete. Amenyai Kesha ĩno. Ĩno mwĩra rĩ ya Friday ĩno ĩrathirire. Tahoreria hau. Ĩrarĩ ya Friday ĩno ĩrathirire. Tũrarutĩte kinya poster. Ngai akĩnjarĩria. Akĩnjĩra cenjia. Tondũ mweri 12 Friday ĩrathirire. Gũkũrara gũkiura. Na matũgĩcenjia. Ĩgũtiarĩire gũkiura. Ũcio tiwe Ngai. Ũkai mũmenye Ngai nĩ anjaragĩria. Na niĩ ndikwenda mũndambũre. Ngwenda mũtambũre Ngai. Hoire andũ me thibitarĩ. Magokĩra magathi. Andũ 8 mahonete cancer. Magathi thibitarĩ iria nene. Ngai nĩ amahonetie. Rũgamai haha. No nĩ mũkwaria ndagĩka wengĩ. Ũyũ etagwo Anwar Lawrence. Mũtungatĩri kĩongo. Batige rĩu Ngeithi. Ũyũ etagwo Mũbĩa Paul. Ũyũ etagwo mũtungatĩri gĩcĩgĩ. Nĩ wa kanitha ka Idi. Kũrĩa kũngĩhĩngĩca na kũrĩa. Arĩa matingataga ngoma na ihoya. Wae wa gũthũrũhĩ ũkamenya wĩna ngoma. Na tũhoyaga na ona Mũbĩa nĩ wa mahoya mau. Tũtongoragio na Sege wawili no wa mahoya mau. No tarĩho Pastor Beth wa Sege ndarĩ kuo. Na Jeff. Jeff ndarĩ gũkũ.
Oyo niwe chairman witu niwe twathurire atutongoragie na ngwendaga twariki haria ri no kinya ni nyumuranjia ni undu wa line area ndigeke gwika ati chairman ndaiguithikire Ngai ni akunyamura nduike munini wake ndiko iguithika kiro anjirire nduike brother nake ani wa Lawrence niyo twandikagira maundu riu Ngai akurathime na nyumuhoe hagia na mundu umwe ugutuika turesara ni mundu wa Ngai twendete muno giikare ithi ukamufia haya tondio tugwika tuthihenya matana ikarathi Jeni Jorauke haha ngwataniro eyo ya gwetwo haha matana ikarathi kwina githomo kinene muno mweri 28 haria handu hetagwo Ngegu twina githomo kinene muno ota giki gia crusade na gigakorwo gikia mahoya na muthenya ucio chairman ni etikiritie mutungatiri kiongo wa panti agatutongoria uria roho wa Ngai agatutwarithia tuthie na mbere na kuhoera bururi witu githitiguoi tigakorwo haria Ngegu Kiambu na mugoka muri anyitio geni ni mweri 28 na tukambiriria thaa 7 o nginya thaa 3 cia tuku ni sawa wira ucio Ngai ni Ngai. Hallelujah. Thank you Rev Maina wa OTC ni tukwendete na tugagutia uhoro to ucio ngenda kuona muno ni tuguka haica ikuhi hari ogwo woya gatukutuku haga 20 bob gakuiga haria tuhetaga atia Samata haria ukuikira ogwo na mwena waku wa umita na guku ukuikira right umita na mwena wa na Kamakis ukuikira left haria hena kanitha munene muno ukuona giaku na ni kurika urarika ona wi hakuhi muno kurika ona nita muriku wi hakuhi muno na ni tukwanirira kihinguro kinene muno gia kanitha ucio na andu arwai mwena munyakaro na mundu ucio ngiumwira umuria wi warwai murie murie wega akwira atia umwira okorwo akwira mwira wina munyaka we tondu munabii aroka itura riri etiguoi na githe tiwega tuthiage tugathoma kuu uguo na Ngai wa mwe agaturathima na agatwika wega na kigoco kuu kirikoragwo ki mwaki muthenya wa gutangatha kana muthenya wa kuhingura kigongona riria gutangathwo mukeyumiria githe tiguoi hindi atukunjagirio hatukwiragwo ati kanitha wa born again ugai amen kanitha wa born again ugai amen hindi atukunjagirio hatukwiragwo ati nake Daudi ni etikirire kuruta igongona ero cio ngikuruta igongona to guturia maru mwire oguo mwira to guturia marutu etiguoi mundu ni arutaga kindu mundu ekaga atia ni arutaga kindu ero cio ngikwa Ngai ni kurutagwo nigetha igongona rigakinyanira na igongona rigathie wega nigetha maundu maria mothe wariria Ngai maundu maria mothe werathira na kanua gaku maria ukuhoragia kandu giakagio kiambatagirio giikurukagia maundu macio matuke ma gukinyanira ero cio niguo kwagiriire ni aretikira aiko ni aretikira ri we ni uretikira we oya moko maku na iguru ko ni uretikira oko ni ukuhotha kwa Ngai hurra mwathani ro nigetha etikira indo ciaku thini wa rĩtwa rĩa Jesu amen aheshimiwa aria ndina wangĩkorwo nĩ makinyĩte Rev Maina no ũnjĩtĩkĩrie kwa ndagĩka ĩmwe nĩ megũtambũrwo nĩ Martin wa Janet tondu niwe wina program ya muthenya wa umuthi na tukigoco-ini gia kameme na turete kigoco-ini no nyende marugame aheshimiwa aria twi nao ni ngwenda marugame kana mundu tumitwo ni muheshimiwa marugame moke haha oi na ihenya tu twi kameme-ini na tutikwenda aheshimiwa othe na mwaura oke na andu aria okire nao marekwo mambate haha moke haha oguo mena please ndetiguo please ni hinda ni riri mareke mambate haha okorwo me mwena wa kuria thi nigetha hagirire na nigetha hoke wega ndu matumitwo ni muheshimiwa nitukwaga guikara muno
nigetha o magiukaga atungatirire yothe twi guku na ari othe twi haha iguru na aria me mwena uyu tonde ona nginya Bishop Bruce ngada na bata haha iguru na hena ite ngwenda twambe turehe indo citu kumanagia na hau kanitha wa born again mwihariririe turehe indo citu nigetha tuhote kwa Ngai turute igongona riega ri gukenia mwathani undu ngituika wa tuhu Ngai witu ndangitwagira kihoto gia guturathima githitiguoi atungatiri yothe ri twi guku ri to ndienda gwita mundu mweri Rev Maina iguru reke neho kindu haha nigetha tucirekerie haha o ihenya onoko ni cuka ni heo ni wira munene muno urutikite ti wira muhuthu ni wira munene muno urutikite kuona ati njuku ino ni ukite haha kuona Kameme TV ukite haha na ni undu wacio maroria namba nginya aria me TV ni na aria me mitambo-ini ya online ni 0723 006 332 iyo ni namba ya Rev Maina wa OTC ya 0723 006 332 niyo namba ya munabii nerutaga Wilson Muthondu kana Ilongo. Haya atungatiri Rev Maina iguru turehe indo kwa Ngai. Thank you muno aria mena Kesha ngwanirira baadaye no ndakorwo ndahetuka tahota na ihenya ndigwetaga atungatiri othe andu othe me haha iguru tuguthie tuthiete oguo tuguona Archbishop Muru eka ungigatira Kesha kuria muthenya wa Friday ya mweri 2 kuria maili saba no tuhitie muno ciringi 2,000. Thank you nicio ciukite kwa Ngai ni kwa Ngai tuthi ihenya tutangatengere. Thank you muno mutungatiri Ayub Grimo asante sana. Thank you muno Reverend Mwangi Zakayo chairman witu Grithano asante sana. Tutangatengere gukira oguo oni oguo ihenya tutangere tudamuthaitha Bishop Sanel Giringima. Thank you Bishop Wamwe asante sana. Pastor Kurie Grimo asante sana. Bishop Ben asante sana. Giringima asante sana. Reverend Gerald Mwana Matano thank you. Pastor Ben Kumakalati na Reverend Ben Giringima. Bishop Beatrice Girimwe ona ndiratigo na thutha turabata hamwe tiguo turabata hamwe asante sana. Bishop Beatrice ndaiga thank you tuthi henya Senior Glaze Giringima asante sana. Pastor Ruth Gerald Reverend Nancy Grigre thank you Giringima. Pastor Kenya Jui Giringima thank you. Pastor Mwangi Giringima asante. Reverend Glaze Kumakole ya pipeline Girigre thank you. Captain Ben Swigi Magana Matano asante sana kurehe kwa Ngai ni kwega mutungatiri Mirogo Division Kumakole ya Juja Flying Eagle Shirigi Girida to asante sana ni kuruta wega Ngai wega mutungatiri Kyogo Shirigi Girida no asante sana. Pastor Reverend Teresia Kumakole ya na no born again kuria no kanitha witu wairaka asante sana. Reverend Kimunyi Giringima asante sana. Mrs Bishop wa Mwea Giringima asante sana. Mrs Pastor Kenya Jui Girigre asante sana. Turehage ikwa Ngai turathi henya tondu mathaa matire mwana witu. Reverend Joyce Kumakole Overo Giringima asante sana. Mutungatiri Shega wawili Shirigi Girigre twina Kesha mweri 16 wa ere kuria githura ikuria turatongorire mutungatiri Shega wawili asante sana. Pastor Anastasia Ngai akurathime Girimwe tugatiri twarikia nginya inime haha ni twarikia nginya muini haha mundu wothe guku iguru tuthie born again ukaimurehete tutiraria ndimuhe kanya muke mwikirite haha thengi muno mutungatiri Ann wa Lawrence Shirigi Girigiri born again twiku Bishop Bruce na wabata haha iguru Shirigi Girimo na Magana Matano na muthenya wa mweri 28 twina Bishop's Day kuria kanitha-ini Dadora. Joroge James wow kuma kuria JCM Shirigi Girigire na twina igongona inene muno ni nguririkana mweri 3 ni urathi ukiriganagirwo ni mweri 10 mweri 3. Asante sana Joroge James awira sami ndoroke haha ndenda guthie tuthiete ndenda kuhe andu aya othe kanya ona ndirenda maigirire haha
gwenda moke maigirire haha mundu ni arehekirie nakio uigirira haha wekerea hapa usijali. Thank you brother. Mundu wothe wi guku ni arehekirie nakio abata kirima wiambatie ucio etagwo Sami Ndũra ciringi 5,000 ukaugeirie Sami ukaimuigirire haha kiria ukwenda kurutira mwathani waku ri ndukamake na ndukamake ni ndakuhe rutha ndukamake igirira haha igirirai. Thank you igirirai hau mwena wendo muingi haya ndwara hoi mwena wendo muingi u ni kwambata na kwena andu mometie ngoro. Daudi akiambata akarutire Ngai wake igongona. Asante sana mama gutia ngobata gotheri igongona rene rigukura andu na ungeithirie Nancy. Thank you ukarehe ona re mekuria thutha gutire mundu gukwambatira wa Kenya ni oka haha wa Kenya na arehe ciringi 5,000 kwa Ngai. Ona akatagwo Pastor Ruth kuma kuria kwa Aba. Asante sana. Ona akatagwo Karwege atwakagira manyumba na atwakagira ciringi 2,000 no itaga matirio makani mundu rahuthira namba 0723 00 send money 0723. Asante sana. Ndirakwira nginya mwana yoka irehete ritiretigira kurehe kwa Ngai. Asante. 006 ona ikarete gutire mundu wikarira giti giaku 332 ukawambate gutire mundu ukureherwo kiondo haria twaiga andu othe marehe haha. Asante sana. Rehei aya uyu atagwo Miriam wa Muthuku ngithi ndwatumire ihuru rithi ritwarire ciringi 2,000 ni arehe kwa Ngai. Asante sana. Ukaiguka no ni waikia jababa mwathani akurathime muno na hena paybill na wali atufoga ni tufoga raria tigana ucio ndukana make mutungatiri hena paybill uyu uri ningumigweta uyu atagwo Peter wa Gatanga akurehera ciringi 5,000 aiga wira wa Ngai uthie mbere. Wow ukaigirira hau uguo ni wekira thank you wekira goko kahutia haha wekira goko kahutia nginya re mekuria thutha haya hena paybill mufea paybill ona ndara meka memene murona namba iyo i hau inyo muyo online ndagathira paybill hena namba i hau we kwenda gwikia na paybill uguthi haria paybill 247 yes account number 0723 006 332 yes paybill 247 account number 0723 006 332 mundu ndakuhuthira paybill ri athie haria ha paybill business number emwitie ahinye 247 acoke yamwitia account ekire 0723 006 332 wagisaba no waikia gwini wakinya na kuhunduka na ndejuwe na twagugikumakia wagisaba nawe. Haleluya. Tumeacha hii hatutaacha ingine. Sawa tukaihenya turenda kuhinga undu ucio nini ni wagwana mmesahau. Okay 0723 006 332 nayo namba ya ndungata ya Ngai, niyo namba ya munabii. Ungenda kumenya undu wothe, ona ungenda kumuria kiuria uri yothe wa Mungai, ungenda kumenya undu wothe, huthira namba iyo. Lazima tuwakumbuke sawa. Ukaikia hau brother. Thank you muno brother. Hena mundu tokite ucio no wathira andu acio moka na witikio munene muno Reverend na wendo munene ni kwambata ni ngwendaga heshimu acio kono ni makinya ukamuro wa baba tondu na tare guko gukaga Prince Kayago Prince ndiramuona ukana aratacio aitu ni giringima kuma kwenda gitari Steve ucio ni Steve Sara thank you ikei hau uguo. Thank you Mary, karibu sana Mirika. Yo esa tutangatengere hanini huyu Prince ni uka ukite nginya haha ndi na ndware yotho kanao mheshimiwa Liz. Wow wega piu Kinyona eto Kinyona kuma kuria Kinyona
Na noe Martin twagithie kuo we. Thank you. Asante. Na ndugathi Martin arakuhe kanya. Na twina my brother haha. Lizu witu. Mwega muno aimite kuria UK. Ngeithia Prince onani maguta maya goka ndagite. Martin ni kumenya ore ugwikana na andu aya. To ni hagirire muno ndirenda kuhuthira kanya gaku. Oguo okorwo he mundu aikia ri no anengere. Mheshimiwa Liz nduikia waikia. Na reke ngwire Mheshimiwa Liz kuma kuria odi yake nyona. Ni arehe ngiri 5. Ugo support wira wa Ngai. Murire iro wega Mheshimiwa Liz. Nitumwende tana tukamutia. Na ni anjakithitie kigongona muno. Ni aceraga kinya muci. Ni akurathime. Ni mu nitumutapite muno. Ajira reke njere muci twarangi. Nake please. We oturio ni Ngai. Thikiriria haha. To tutina ihinda. Nake please arehe ciringi ngiri 5. Amen. 0723 006 332. Ono dadi wa UK. Ni Ngeithia baba. Oyo igua githungu. Ni sawa. Tuhoyaga nake kuria. Uhoyaga atia? Na githungu. Father nyingi. Hare hariga ngaiga line ya Jehova inasema kuna queue na imeondoa queue ina line. Thank you. Haya. Thank you. Andũ ni aratakwa. Twina madam mungi haha witagwo Nyambura na keimite UK. Araiga ni guka Kesha eno. Mundu gwitwo Lecho eguku. Lecho. Uka. Ndungiuma UK wage kuonekana kameme. Uka. Na hena muthuri ungi nake kumite ndiika ni US. Nine. Kanitha witu wendetwo uthomago amemba aingi akanitha itu born again. Mema bururi ma nanja. Na he muthuri uka hiyo Lecho. Madam J Mutuli 4,000. Thank you. Niturabanganite ugeithania. Hold on. Nimekuheo ni reke maheo ni. Nitwaria. Reke maheo ni Martin. Nitwaria horo cio. Ndagika imwe no kugeithania tu. Reke mufia mageithania ndagika imwe. Okay. Nyambura turigite ni gutaura githungu. Prince gitaure ndagika imwe tu imwe. Thank you very much. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani Jesu agoshwo. Jitagwo Rev Maina Prince de muhonoku de muira wa Jesu na de muira wa ndece kuri Ngai matu-ini. Gwenda okugweta kiugo kimwe njuge mutungatiri Maina ni tugutiite na ni tuthiite maguta maria Ngai agwitiriirie na ni njui ati wi munabii wa ihinda riri in your generation. Amen. Na ta secretary general wa Korino. Amen. Gwenda gukwira ni tuthiite maguta maku. Amen. Na witikire utungate Ngai in your generation. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Thank you. Muriega inyuothe maritwa ni Minebene kogokia ha maritwa ni Minebene nyimite Kihara St Stephen Kihara na twindugu muno na mutungatiri Maina nikio ndi guku. Praise the Lord. Yes. Hamaritwa jitagwo J Muturi from UK na Rev Maina wa OTC ni tumwiranagira muno twi mabururi ma nanja na maundu maria mothe igaga tukoretwo tukimfollow for the last 2 years kinyagia ndagika eno. Thank you so much. Na makiria ya uguo ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. When that time come ni ngumuinira. Habari. Bwana asifiwe. I don't speak any more Swahili. Atende kwaria Githweri. Okay. I'm a Reverend Noel. Is that Reverend Noel? From the UK, from the New Testament Church, Gospel Church in Plumstead in UK. Hey, the New Testament in the UK, that one you can understand. I don't know understand. New Testament Gospel Church in the UK, Plumstead, UK. All right. I'm here to learn from you, to get a blessing from you. But I come to bless you too. Amen. All right. So, thank you. Thank you so much. Mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mugeithio uguo ni tondu wa Ngai. Jetagwo Liz Muthoni wa Mbugua na nie thuritwo wodi etagwo Kinyona, Murang'a County
na makiria ya maundu mau mothe ni nyendete Kristo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia. Nie ndoka gu support ndungata ino ya Ngai tondu ni arata akwa hamwe na ndungata nyingi haha. Aingi ao ni mahoeire na nie ngoragwo ndi one of the representative of the kingdom of God kuri thirikari itu ya bururi wa Kenya. Ona kungikaga andu angi makaorio uhoro wa Ngai ni ngarugama na ndutire Ngai woira thiini wa thirikari iria ikuo. Ngai agituika mundeithia. Ngai witu amurathime na mwike wega. Amen. Katugeithia ni wa mwisho. Hello everyone. Jitago Rachel Ngige. I'm from Seattle, Washington. Thank you. Barikiwe sana. Tumeshukuru. Hendio megwikaga uguo. Lele balel. Ndio na muheshimiwa githaigoka. Thikiriria haha. Sawa. Mheshimiwa githai abothikiriria uyu. Kende muthikiririe ndagika. No gite mheshimiwa mwete tu. Mheshimiwa. Algo kwenda gwika no riu ri na wa mugucia. Okay. Mheshimiwa. Karibu sana. Ngithika inyuothe. Njitagwo Emily Wanjiru wa Kiboi kuma CBD kuria Pastor Maina ahunjagiria turutithanagia nake wira. Mheshimiwa wa Starehe na wakimenya CBD ndire Starehe. Yes. Na ni kuria town. Ni mwenu. Eta kwatia. Amondio. Ati amondio. Ai kai mutararia kuri no mutimenyaga oguo. Amondio best. Neguo. Amondio best niwe mheshimiwa wa Maina wa kuria Starehe na nie turutithanagia wira nake. Ni andu mirangiri 20 ndehere Maina. Ni tondu ni mundu wake ni amuhoyagira ni amuhunjagiria na ni amuthuraga niguo nikio atana murekereria na ni thengio muno andu arwai niguo mwirutire guka ona guka Kesha ino ya Kameme wa Janet ni utukenagie muno na ni ndakena ni gukorwo ndi haha kwanza haha uguo ndaigua ndi wega muno Maina ni watu maginya haha. Pastor, thank you so much. Asante sana muhurira irohiro wega tafadhali kukwiraga hindi iyo Mheshimiwa Githaiga ni ndona ciake ni ciakinya mwathani amurathime muno mundu gwitwo Judika Githathi ni ndona ciaku ni ciakinya mwathani akurathime muno na aranjira nguririkanie ena igongona kuria Bruce Prince mweri 11 Judika Githathi ndikwenda gutwambe tuta mahinda muno tondu andu manyoteire kigoco muno niguo utaneta andu akuhonoka tondu andu nimarenda kuhonoka utaneta andu akuhonoka ni ndora tu utaneta andu akuhonoka reke twambe tucokerie Martin nigetha twambe tugie na kigoco kinini nigetha ngoro iko cia hutio wega andu mahote kuhonoka githe tiguo ndukire ucio ngi ni ukuhonoka we ndu kuhonoka eni nigetha hagirire. Karibu sana my brother. Wow, thank you. Hurei mufea rohiro wega. Nituhurire Rev Maina rohiro wega. Aria muikarite thi na aria mukirite oya iguoko na iguru guo uga kwa Ngai ni kwega, kwa Ngai ni kwega. Hurira Ngai witu rohiro wega, hurira Ngai witu rohiro wega. Ni kwenda ukire na maguru maku mere, ukire na maguru maku mere. Twerwo ati ino Kesha ni Kesha tugutura turirikanaga andu arwai iguoko andu arwai mutihorere Ngai witu rohiro wega. Undu uria wangenia ni ati andu aria makuhoreirie tawa waku nie njugaga wega na hunjia akwa ni aira nie ndihoyagira thu yakwa eture ndihoyagira thu yakwa ikiatia ira ucio ngithu yakwa ni urakua umuthi we utendaga thie na mbere we utendaga ngacire tawa ni twakuhoreria umuthi ni twiharireirie na tondu ahunjia ni arata akwa muno na ainia ndi nao ni arata akwa muno na ndiramenya my producer wakwa muno gwitwo Jose haria mitambo-ini ni tondu wa wendo wa mwathani ndakuhoya ni tondu wa gitio kia andu amatwiroreire ni aingi muno na ni tondu wa andu aya arwai na ni tondu wa andu amatwirorera mucii ni njui na gitio kinene na tekniko yaku yothe
nä atä twä hakuä kå rä kia mathaa maitå ma kä goco no nä tondå wa hinya na å hoti nä å gå tuongerera ithaa rä ngä rä mwe tå thiä na mbere na kwambararia Ngai twä Kameme TV å rä a Ngai witå rå rä wega nä mwendete Kameme oya igua koguo na igå rå uga Kameme Kameme haya ä ra å cio ngä headpiece twambe tå ine nyä mbo igä rä tå geithio nä ahunjia aya tå inä rwo nä aini aya å coke tå kå inå ka we å tahonokete nä å kå honoka nä guo we å tahonoka no nginya hono nä tiguo ä ndä na må ratå ndano rä å ngä